Ngatho nĩ twacokereria tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe harĩ kũmũrĩka ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndĩrehoka nĩ tũgũtũmĩrwo live ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Bill Hana Isaac tũteithĩrĩrie, na nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Kagwainĩ oro hamwe na Nathaniel makorwo magĩkĩmĩshare kũrĩ arata ao, na nĩgetha ũhoro ũyũ ũgĩkinyĩre oro andũ aingĩ. Ngathĩti-inĩ ya Standard oro hamwe na ngathĩti ya The Daily Nation rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tarĩki 1 nĩ Dithemba mwaka wa 2023, tũkĩrĩkĩrĩria mwaka ũyũ nĩguo mweri wa mũico. Na ngathĩti ya The Daily Nation ĩrauga kwa hiyo gũkorwo na mahotekeku atĩ nĩ gũkorwo na referendum, no ngathĩti nĩ ĩronania atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ gwĩkĩka, nĩguo ngathĩti ĩrauga there is a dilemma whether or not to call a plebiscite to implement some of the proposals made in the National Dialogue Committee report appears to be the next battleground for President and Azimio leader Odinga. The outcome of such a vote in the president's first term could determine the winner of the 2027 contest, as and both camp are aware of this. Maronania kũngĩkorwo na referendum, of which rĩu matingĩenda mũno, mwena ũmwe ndũngĩkĩenda, tondũ nĩ kuga nĩ gĩgũthima ũhoro wĩgiĩ ithurano ciũkĩte cia mwaka wa 2027. Na ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ, mũndũ ũgwĩtwo Kagwainĩ na Nathaniel, ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩno ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio kahinda o karaya, kũrarekererio riboti na tũrona andũ rĩu kwaga kũiguithanĩria, na mũno mũno mũkenya rĩu ndaroneka ta ararorwo, nĩ kũrĩ andũ marerora o enyewe, na ũcio nĩ woni wakwa. Ũngĩrora recommendations ya committee ĩyo, maũndũ mana out of marĩa matano rĩ, matirarĩ na Wanjikũ. Kiuga Wanjikũ, ndĩrakiuga Kenyans thĩinĩ wa ũhoro wa riboti ĩyo. Nĩguo. Mararĩ ma ũhoro wa atongoria wenyewe kwĩyethera itĩ na kwĩyethera maũndũ mao manene. Ũhoro wa Wanjikũ ũrarĩ namba 5, na nĩho maraugire atĩ ũhoro wa ngarama ya mũtũrĩre rĩ, matinaiguanĩra. Rĩu ningĩ ĩracokio kũrĩ the principal. Ũguo maũndũ megiĩ Kenya no hinya gwĩtĩkanĩrio nĩ ateti aitũ. Reke twĩtĩkĩre tu twamathura mathiaga gũcugurĩkĩra maũndũ mao. Wanjikũ kana maũndũ ma Kenyans a kawaida matiheo priority. Ona riboti ĩno tarĩu angĩkorwo yarĩ ya gũtũnyitithania rĩ, nĩ tũĩ wega rĩu nĩ twathoma ũhoro wa referendum. Referendum nĩ gũtũnyitithania ka gũgũkorwo kũrĩ a for and against? Referendum ĩgũtũgayania makĩria. Nĩma. Na Na komĩtĩ ĩyo gũtanga attention. Yagĩthondeketwo ya gũtũnyitithania, gũtirĩ gũtũnyitithania, gũtũnyitithania nĩ gũtwatũrania makĩria. Okay, thengio mũno. Twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook. Thengio, tũranyitanĩra ĩmwe ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩmũrĩka ngathĩti. Mũndũ ũgwĩtwo Nathaniel, karibu sana. Ũhoro wĩgiĩ referendum, wanu waku nĩ ũrĩkũ thutha wa mĩario gwa kahinda kanene ĩno ya ũiguithanĩrio gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro? Mĩario ĩno ya NADCO, tondũ ĩtwo NADCO, ĩrarĩ NADCO report, niĩ no njuge nĩ upgraded BBI. Na kũringana na niĩ, wa mbere ndĩrarĩ ndĩrahucia na interest cia mũkenya wa kawaida. Ĩrarĩ nĩ andũ anini maroka gwĩcarĩria position. Rĩu thaa ici twĩna position nyingĩ kuma kũrĩ governor, senator, twĩna election, twĩna city nyingĩ mũno tũcagũranaga, na bũrũri ũyũ witũ nĩ twĩ harĩa ũrĩ mũno mũno in matters cia economy. Nĩguo tũtirathiĩ wega. Kuona atĩ nĩ marageria kuga atĩ tũthondeke rĩu tũthondeke gĩtĩ kĩa opposition leader na akorwo na deputy erĩ, then gũkorwo na the office of the prime cabinet secretary. Niĩ ndirona ĩ njĩra ĩbatiĩ. Rĩu ndĩrarigwo nũ kũrũgama na Kenya, na thaa ici the president ũrĩa wĩho nĩwe wabingaga makĩria mũno BBI. Rĩu kuiga mũthenya wa kiumia akiuga atĩ maũndũ marĩa mothe marekomendĩtwo nĩ riboti ĩyo atĩ nĩ mekũhatũka na nĩ mega, nĩ ngamaka mũno, ngarigwo tũraro gũgũthiĩ atĩa rĩu akorwo nĩ president wauga ũguo na maũndũ marĩa meho matirahuciana na hasara mwenyewe. Rĩu niĩ nĩ kĩmako, nĩ kuona nĩ disappointment kũrĩ leaders arĩa twacagũrire twĩta ta ithuĩ, tondũ thaa ici mabatiĩ gũkorwo makĩrũgama na ithuĩ kuga aca, maũndũ maya tũtigane namo, rekei tũcukume ũhoro wa one man one shilling, nĩgetha tuone kana ithuĩ Mount Kenya rĩ nĩ tũgũkĩgunĩka. Thaa ici twĩna mathĩna maingĩ, twĩna mbeũ njĩthĩ nyingĩ mũno citarĩ mawĩra. Rĩu maũndũ ma gũcarĩria andũ atatũ kana ana wĩra rĩ, na hĩndĩ ĩyo andũ aya rĩngĩ marorete kũrita maũndũ-inĩ maya rĩ, ndikuona he hega niĩ. Okay, thank you. Nĩguo kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kagwainĩ. Kagwainĩ nĩ mũteteri wa thirikari, nĩ mũteteri wa thirikari, ngĩrwo nĩ kanyoni kaheaga ũhoro, na haha nĩ ũkũhota kũmĩtetera kweri? Makĩria tũkĩrora rĩu ta ũrĩa rĩu mũndũ gwĩtwo Nathaniel aronania disappointment, na to thirikari haha pase nĩ mĩena yerĩ, nĩ mĩena yerĩ tondũ mĩario nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ya mĩena yerĩ thirikari. Na rĩu haha mũndũ gwĩtwo president ndangĩenda referendum, nĩguo na ngathĩti ĩronania both of them are aware, nĩ tondũ ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, kũngĩkwo referendum rĩ, the president akoretwo in the first term ĩyo nĩ ĩronania ta kũ determine gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, na njiguaga nĩ hinya mũno president kũheo kandi ya igũrũ, ĩ kandi ya igũrũ na first term yake mũno ĩkoragwo arĩ gũ strategize arabu agakĩruta wĩra mĩaka ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ, nĩguo mĩaka ya mbere ya thirikari o yothe ĩkoragwo ĩrĩ ya gwĩkĩra foundation, na arĩa tũkoragwo kana arĩa magĩakĩte nĩ moĩ foundation ndĩambagĩrĩria igũrũ, ũthiaga na wambaga ũgathiĩ na thĩ. Na nĩ ithuĩ acio mũthingi. Na nĩguo mũthingi ũyũ twĩ haha. Yes. Mũthingi nĩ kwenjwo wenjagwo. Ũguo tamu ya mbere ya thirikari na mĩaka ya mbere, wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, ũkoragwo ũrĩ wa gũthondeka foundation, na ndĩkoragwo ĩrĩ hatikoragwo he hahũthũ. Ũguo nĩ ndĩretĩkanĩria na ũrĩa ngathĩti ĩrakiuga, tũngĩ referendum ĩngĩtwo thaa ici no ĩrĩ thirikari ũrĩa gũtagĩrĩire, na ona tũngĩtĩkanagĩria nake ũhoro wa riboti ĩno ndĩrĩ na maũndũ ma Wanjikũ mũno mũno rĩ, Oh yes. maũndũ marĩa maraiguanĩirwo mangĩthiĩ referendum matingĩtũ favor as Kenyans, na ũrĩa njugire hau mbere, referendum ndĩngĩtũnyitithania, nĩgũtwatũkania makĩria. Ona issue ya kũnyitana ta bũrũri, national cohesion, which is very important, ndĩngĩrehwo na referendum. Ũguo ndĩretĩkanĩria nake in one way, no ta thirikari yugaga ona nĩ he mũtĩ wayo nĩ ĩgeretie tũmaũndũ tũnini hapa kule, ũguo nĩ ĩgeretie onayo. Ndigwĩciria mũtongoria witũ wa Nĩ bũrũri arutĩte nĩagwĩtĩkĩra. wĩra. Nĩ arutĩte wĩra, nĩ ageretie, ndigwĩciria onake arĩ for referendum. Nathaniel ararora. Arĩ ndĩrona akĩenda kũria kĩũria, wĩra ũrĩkũ? Ndĩrona arĩ interested kũmenya nĩ wĩra ũrĩkũ, no ngathĩti nĩ ĩronania mamwe ma mawĩra mau. Nathaniel, ambe ũingĩre ha kĩũria kĩrĩa ũrenda kũria. Niĩ nĩ ndĩrarigwo mũno akiuga ũhoro wa atĩ twambe tũmũne, twambe tweterere atĩ tũkorwo na atĩ thirikari yaingĩra ĩbataraga kwamba kũhorera thutha wa kĩndũ mĩaka 5 kana ĩkaheo kahinda. I think thĩna mũnene wa bũrũri ũyũ witũ rĩ, nĩ atongoria aitũ gwa gũkorwo mena me honest, gũkorwo na maheni na gũtambia propaganda. Nona magĩka campaign matwĩraga wega mũno matirabatara mĩaka 5, marabatara mwaka ũyũ ũmwe, ona mĩeri 3 nĩ ĩiganĩte kũgũithia maũndũ mũno mũno. Ngiuga kũgũithia maũndũ nĩ cost of living na maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu kũigua atĩ mongongererwo rĩu kahinda, atĩ tweterere atĩ tamu ĩmwe thire, tamu ĩyo ĩngĩ atĩ rĩu nĩguo tũgacoka tuone ũrĩa gũgũikara rĩ, ndirona hau he sawa. Then referendum nayo rĩ, no njuge wa mbere nĩ gũtũmĩra mbeca nyingĩ, no ndirona kaĩ niĩ hakwa kũringana na woni wakwa ndĩ ta Karĩithi, 50% nĩ ĩranyonia no ũkorwo na referendum, tondũ rĩngĩ no ũkorwo othe nĩ gũthaka marathaka kandi mwena wa opposition na thirikari, matũthakithie mũthako kidogo twĩta Wanjikũ, then mũico mũico harĩa maunga maungane mathiĩ pale. Nĩ wonaga mbunge nĩ kũgũrwo magũragwo thaa ici, koguo mangiuga nĩ kũhatũka rĩ, ĩrahatũka na ũtukũ na nĩ mũkĩũĩ wega mũno. Rĩu angĩkorwo rais rĩu ta Sunday nĩ augire ũhoro wa atĩ nĩ ĩkũhatũka, niĩ nĩ ngorwo njĩtĩkĩtie rais ũrĩa auga, tondũ nĩ mũndũ focus mũno, nauga kaũndũ no nginya kahinye kakinyanĩre, koguo ti mũndũ ũthakaga na wĩra, reke njuge ũguo kidogo. Koguo ũrĩa auga nĩ ndĩmwĩtĩkie kidogo mũno mũno, akorwo nĩ maũndũ-inĩ ma gũcukuma thirikari na ũhoro wa gũcukuma agenda ciake. Koguo ona mbunge aya angĩ ta itũ a Mount Kenya kana mbunge ũngĩ wa kuma Rift Valley, ona angĩkararia no agetwo karumwero, horera, tiga gwĩka maũndũ maya, tiga gwĩka ũũ, reke tũhatũkie haha. Nĩ nginya hĩndĩ ya finance bill, andũ nginya arĩa marĩ opposition arĩa merĩtwo maugĩte makũrũgama na mũingĩ macokire makĩvote against the nginya ta kĩama. Nĩwonire Esther Passaris wa mũrũgamĩrĩri wa atumia gũkũ Onake Nairobi. Nĩ arũgire, Esther Passaris nĩ arũgire. Nĩ arũgire, nona nĩ athire against na kĩama kĩao. Koguo reke njuge thĩna mũnene no njuge nĩ maheni, kwaga gũkorwo na gũkorwo kwaga gũkorwo honest. Thank you. Thank you muno inyuothe mũratwĩrorera, ndĩrona nĩ namba nene ĩratwĩrorera kũrĩa live mwena wa Facebook Muthingi TV, YouTube Muthingi TV still tabarĩra-inĩ ya Igagũrĩro twĩna Kagwa-inĩ wa Macharia na Nathaniel Kareithi tũgĩthathaũra ngathĩti. Kĩũria gĩaku, woni waku twandĩkĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũria oro hau hothe ũratwĩrorera ũrĩ, na ndĩrwo ndĩmũgeithie mũno nĩ mũndũ gwĩtwo George Goge arauga arĩ mĩtambo-inĩ. Asante sana. Here we are Nyarari, thank you na karibuni sana. Tũrĩkanie na ũhoro wa referendum, tũhutie mbica ĩrĩa yahananio ũthiũ wa ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya The Daily Nation, na nĩ president mũthenya wa ira nĩwe ũnyitĩte nĩ ikabũ, nĩ indo ici itumagwo na itenge, na haha rĩ nĩ gĩkũngũĩro-inĩ kĩa mwaka ũmwe wa Hustler Fund. Yesterday was the anniversary, first year in anniversary, na ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, Hustler Fund turns one with goodies for borrowers. President William Ruto engages business women at her stand during celebrations to mark the first anniversary of Hustler Fund yesterday in Nairobi. Besides a promise of increased loan limits, ira nĩtũronire limits ici nĩ igũkorwo igĩcenjio, koragwo ũgĩkomba 6,000 ĩhũranio maita arĩa macĩvĩte, tondũ ndĩreragwo kinya nĩ gũkoragwo na ga savings plan thĩinĩ wa Hustler Fund, nao mahũre maita still, na ndona nĩ ũndũ rĩngĩ ũteithĩtie andũ na njĩra nene. Na ngathĩti ĩrauga the president opened the window for borrowers to access part of their shillings 2 billion savings, looking on Deputy President Rigathi Gachagua among other officials. Nĩ mũthenya wa ira arĩ na atongoria acio mahũrĩtwo mbica. Tũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ Hustler Fund, wĩ mũhũri biacara mũndũ ũgwĩtwo Kagwa-inĩ wa Macharia, na ningĩ twĩna Nathaniel Kareithi, ũyũ nake nĩ mũmbeũ njĩthĩ, na hĩndĩ ĩrĩa Hustler mekaga campaign nĩ kwarĩ na ciĩranĩro icio. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wĩkĩrĩtwo wĩkĩrĩirwo mũkonde na tũrakũngũĩra mwaka ũmwe. Ũngiuga atĩa ahũri a biacara nĩ mateithĩkĩte thĩinĩ wa program ĩno ya Hustler Fund? Wa mbere no njokerie bwana president na thirikari ĩno ngatho nĩ ũndũ wa kũrehe Hustler Fund. Yes. Na ũndũ wothe ũkĩrehwo kana ũgĩthondekwo ũkoragwo wĩna target group. Na no njuge Hustler Fund nĩ ĩteithĩtie andũ aingĩ mũno. Ũngĩrora mbeca iria idisbursĩtwo nĩ tũrarora hakuhĩ 40 billion. 40 billion icokete kũrĩ economy. Andũ arĩa maybe me biacara igũrũ no makorwo matiteithĩkĩte nĩcio. Nĩguo nĩguo. No ũngĩthiĩ kũrĩa macinani ũkore mũhũri wa biacara Hustler wa true wa true ũrĩa 500 no ma kũ make difference mũtũrĩre-inĩ wake. No njuge nĩ mateithĩkĩte mũno. Na gũcokia ngatho nĩ atĩ ũrĩa warĩ na limit ya kana ũrĩa limit yake nĩ ngiri kana yake ambĩrĩirie maybe wambĩrĩirie na 5 na ĩthiĩte ĩkongerereka, ũrĩa limit yake harĩa ĩrĩ thaa ici nĩ ĩkũhota kũhũrithanio maita nĩgetha onakorwo nĩ biacara ũrarutaga nayo biacara ĩyo nĩ ĩkũhota gũkũra na ũhote gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Ũgakĩmenya atĩ Hustler ũkĩoya rũni rũu ũmenye he mbeca ithiaga savings. Nĩguo. Na savings ĩyo nake nĩ aramĩgwetire na arauga atĩ ona saving ĩyo nĩ ĩgũcoka kũrĩ ũrĩa wagĩcĩvire kana ũrĩa wakĩoete rũni rũu. Ũguo no njuge rĩarĩ rĩciria rĩega gwĩciria hustlers a kawaida a thĩ kana hustlers a kawaida na nĩ makũrĩte. Nĩ njũĩ andũ gũkũ macinani kadhaa mateithĩkĩte nĩ mbia icio na matirĩ harĩa marĩ. Ũguo no tũcokie ngatho na tuge it is one of the promises ya fulfillirwo na nĩ ĩra make changes mĩtũrĩre-inĩ ya andũ. Okay. Thank you. But nĩ ngũririkana still tũgĩthoma tũkĩona kũrĩa akombi matarĩhaga. So as much as tũrakũngũĩra maũndũ mega nĩ marĩ ona challenge mũtaratara ũyũ ũhĩtũkĩire, akombi aingĩ rĩ matirĩ marĩha. Ĩĩ nĩ challenge ici itagaga kũndũ guothe, ona bengi ũkoraga kũrĩ na marũni moirwo no andũ nĩ maremirwo. Kũrĩ arĩa genuinely maremetwo. Oh yes. No kũrĩ a kũrega. Ta ira ndĩracemanirie na mũndũ ũmwe mũregi aranjĩra ĩ niĩ nĩ ndoire 3,000 na ndikarĩha. Ũndũ ta ũcio ti mwega tondũ no wamenya nĩ ũragiria mbeca icio ithiũrũrũke iteithie andũ angĩ. Nĩma nĩma. Ndũngĩhota kũrĩhaga ona mwenyewe nĩ ũrateithĩka tondũ ona savings na growth ĩyo ya limit yaku rĩ nĩ ĩgũgũteithia, nĩ ĩgũgũteithia handũ. Nĩma. Ũguo nĩ wega woyaga thirĩ, woya loan, geria ũrĩa ũkũhota ũrĩhe loan. Nĩguo, na andũ arĩa matarĩhaga rĩ kũrĩ maũndũ mamwe matakoragwo moĩ mwena ũcio ũngĩ. Harĩ handũ hangĩ ũgabatara rĩngĩ ti gũkũ gwa Hustler, no nĩ nyonaga ici interlinkĩtwo kinya na mabengi. Ona tiga ũguo, ona Hustler yenyewe rĩ rĩu tiga individual warega gũkũrĩha rĩ, he handũ mũngĩthiĩ mũnyitane ngurubu ya andũ 10. Cama. Wĩna andũ 10 ngurubu, angĩkorwo we acio angĩ nĩ marĩhaga we ndũrĩ warĩha, ũkũgiria andũ acio angĩ mateithĩke. Nĩguo nĩguo. Ũguo tiga kũrora ici nini, Rora atĩ mũrĩ andũ 10 mũngĩnyitana no mũheo nginya limit ya 1 million. 1 million mũrĩ andũ 10 nĩ ĩgũteithia mũtũrĩre. Nĩ ĩgũcenjia mũtũrĩre ya andũ. Oh yes. Ũguo kaba kũrĩha. Thank you. Tũgĩũka harĩ mũndũ gwĩtwo Nathaniel, ndĩrerwo ndĩmũgeithie nĩ Purity wa Maĩ arĩ Gaturi Murang'a na nĩ aratwĩrorera. Inyuothe mũratwĩrorera nĩ ngatho. Thiĩ na mbere gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ tũgũcithoma tũgĩthiaga na mbere. Ona hamwe na kwendithĩria andũ arĩa othe ũngĩenda Dithemba ndathime ũmũthĩ nĩ tarĩki 1 oro hamwe na kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo na gũ create awareness na kũmĩrĩria arĩa menaguo na mwerwo atĩrĩrĩ ũcio tiguo mũthia. Nathaniel, ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ Hustler Fund? Wa mbere no nyambe njuge atĩ Hustler Fund ũrĩoya twambĩrĩrie ũrĩoya nĩ ndoire na ngĩrĩha. Wakũhea cigana? Manengera 1200. Ndwaheirwo nyingĩ. Ndaheirwo nyingĩ. Rĩu saving nĩcio ndĩraria cikakorwo cikĩrutwo rĩ nĩgetha ndĩirute. Kago-inĩ waheirwo cigana kana ũraingĩra kuo? Wa Hustler Fund. Niĩ ona ndona nĩ ageretie. Niĩ ndaheirwo 500. Niĩ ndaheirwo 600. Ndaheirwo 600. Yes. Ngwĩciria nĩkĩo ndĩrakwĩra no ũkorwo makĩrora mbeũ njĩthĩ. Nĩgetha makĩmainue. Nĩguo nĩguo. Nĩ bottom up. Nĩ bottom up. Ngwĩciria no njugire hau tugaga nĩ favor ya Ngai, tugaga nĩ God siku zote ithuĩ twĩ ta youth. Nĩ mũkahũro wagwĩrĩire. Nĩ mũkahũro ndagwĩrĩire. Yes. No njuge yarĩ njega no nĩ kũringana nĩ tondũ nĩ ngĩkĩrĩ arata akwa aingĩ nĩ mbeũ njĩthĩ na ndĩna arata aingĩ biũ. No njuge ndĩarĩ nĩ yabatiĩ anga Hustler Fund nĩ yabatiĩ kwamba gwetererio kidogo, ndĩabatiĩ gũteng'erio ũguo twanengerirwo ihenya tondũ yahanaga tarĩ grant tũraheo tondũ ũrĩa twekire wega nĩ gũcagũra andũ amwe. Koguo ti mentality mbeũ njĩthĩ mekĩrire tondũ na ndaiguire nĩ gũcokerio ngatho. Yes, na gĩũkanga Dithemba-inĩ. Rĩu hau gũgĩthũka mũno tondũ yoka Dithemba-inĩ othe matioyaga tondũ atĩ nĩ marenda kwambĩrĩria kĩndũ, yarĩ nĩ tondũ nĩ mara qualify. Nĩ yarĩ o kaũndũ kanini ũka dial ũka wait. Rĩu angĩ metagĩrĩra nginya ũtukũ mũgima makĩmĩeterera. Niĩ niĩ hakwa korwo harĩa habatiĩ rĩ na ũrĩa gũkoragwo tondũ ndĩ economist bado mũndũ oyaga rũni tondũ nĩ ara qualify. Woyaga rũni tondũ wĩna idea ũrĩa ũrathiĩ kũ implement nĩ ũrabatara. Koguo idea ya Hustler Fund yarĩ njega, rĩu harĩa hathũkire nĩ gũteng'eria kũnengerwo ihenya ihenya tondũ twabatiĩ twetererio kidogo. Andũ makorwo na gĩkĩrĩ ho tũrĩa gĩetererio nĩkĩ okorwo nĩ mebangĩte o gĩkĩ Hustler rĩ kĩrĩa the project yenyewe okorwo nĩ mebangĩte rĩ hatiakĩrĩ na thĩna kana gweterera gũkũ nĩkĩ kĩratũma uge nĩ tũngĩetererithirio? Nĩ tũngĩetererithirio tondũ wa rĩrĩ rĩu niĩ ndĩreka mathabu makwa niĩ hakwa niĩ tondũ ndaheirwo 1200. Wakĩoire we nĩ ũngĩetereire kuoya. Reke njuge tu gweterera reke njuge gweterera mbeca icio 1200 niĩ hakwa. Hĩndĩ ĩrĩa werwo kĩndũ kĩ haha rĩ ithuĩ tũbundithĩtio werwo kĩndũ nĩ ũrabatara, yani nĩ waheo kĩndũ kana nĩ ũraheo offer nĩ mũndũ ũbatiĩ kũmĩ grab ihenya mũno tondũ wamenya kana rũciũ nĩ akericũkwo na tondũ no ericũkwo rĩ ngĩona wega nĩ grab teketeke haraka haraka. Koguo no ningĩ nĩ ngwenda gũkuga atĩrĩrĩ rĩngĩ niĩ rĩngĩ ndĩ gatagatĩ ka andũ anini rĩngĩ arĩa mamũkĩire ciringi 1200 aingĩ rĩngĩ mamũkagĩra 500 na 500 rĩ thaa ici 500 nĩ mbeca nyingĩ na no wambie kaũndũ. No rĩu mũndũ ta mũndũ ũthiĩte twĩtĩkĩre onakorwo mũndũ ũthiĩte college na university rĩ kũmũhe ciringi 500 tũthiĩ Rivaroli kana tũthiĩ tũkagũre indo twambĩrĩrie tũhacora tũu tũnini no idea njega ndirarega no ndirona 500 kaĩ ĩ biacara ũngĩambĩrĩria nene makĩria uge atĩ nĩ gũgũ sustain weũ na rĩngĩ ihote gũgũteithia harĩa baadaye. Thank you nĩ kũpũcĩra hau. Twĩna mũhũri wa biacara wĩ Gatũ Nairobi nĩ atwĩre tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩhe 100 na hauge biacara hau, nĩ mũndũ ũngĩhe 2 haume biacara, harĩ mũndũ ũngĩhe 1000 na hage biacara. Rĩu reke tuone tũthathaũrĩrwo wega kĩmathabu nĩ mũhũri wa biacara na kwanja ahũragĩra Nairobi CBD. 5 maya rĩ ona niĩ nĩ ndambĩte kuona aca nĩ manini no ngĩikaikara ngĩkĩona anga no meke ũndũ. 5 macio wa mbere gũtirĩ ihinda rĩu rĩa kwambĩrĩria ũndũ. Ihinda rĩu ihinda rĩa kwambĩrĩria ũndũ kana biacara nĩ thaa ici. Idea ya gũikara ũkoraga ndũkambĩrĩria kaba kwambĩrĩria. Yes. Ũguo thirikari kwambĩrĩria Hustler Fund rĩrĩa yambĩrĩirie rĩarĩ ihinda rĩega rĩa kwambĩrĩria. Nĩ ũhoro wa 500. Na matandatũ ta maku. Matandatũ na levels nĩ tofauti. Ũrĩa woiga harĩ mũndũ ona ũngĩmũhe 200,000 gũtirĩ itingĩmũteithia. Ũguo kũripendaga na hakiri cia mũndũ na tondũ 500 kũrĩ mathire makĩambĩrĩria tuge na marigũ. Warĩha 500 marigũ rĩ ũrĩhage o mũthenya rĩ tu yarĩ na kĩrĩa ũkarĩha na baida. Na jamu-inĩ rĩmwe nĩ kĩbaũ. Jamu-inĩ ũrakora tũindo nĩ twa mbeca nini nini na no irendio. Ũkoraga mũhũri wa biacara athiĩ na kũrĩa kwa wholesalers bei nafuu agũra indo. Tũgakorwo nĩ lollipop ĩyo aragũra na ciringi 3 na ũgagĩũka gũkwenderia ngari-inĩ ciringi 10. Nĩguo. Ũgakora mũthenya ũcio 500 hwaĩ-inĩ akũinũka 5 nĩ macokire nĩ na 250 ma 50. Rĩu family nĩ yake nĩ yarĩa angĩcokia acokie na araheo 14 days wiki igĩrĩ. Wiki icio igĩrĩ ahũrithanĩtie 250 times 14 ena ngiri ciake 3 athũkũmĩte igũrũ wa 500. Ũguo na tũrore Hustler Fund ndĩareheirwo andũ mangĩhota gũthiĩ rũni bengi na nĩkĩo Hustler Fund. Na nĩkĩo Hustler Fund. Yokire tondũ wa andũ aingĩ arĩa matangĩahotire gũthiĩ bengi kana gũthiĩ institutions cia kũheana marũni maheo mbia. Ũguo mũndũ ta ũcio 500 marĩ manene. 1,200. Koguo ithuĩ na Nathaniel na arĩa angĩ rĩ nĩ ithuĩ twahũthĩrire kĩgĩna gĩtarĩ rĩngĩ. Gĩtiarĩ gitũ. Nĩ ũndũ gũkĩrĩ moire ona makinyua breakfast makiuga nĩ twagũrĩrwo breakfast nĩ thirikari. Ũrĩa oiga atĩ nĩ twacokerio ngatho. Kũrĩ mekire ũguo no kũrĩ matikire opportunity makĩonjorithia kĩrĩa maheirwo. Ngwĩciria marĩ harĩa marĩ mũtũrĩre-inĩ wao nĩ ũcenjetie. Nĩguo. Nĩ ma-improve-ĩte. Nĩ ma. Na nĩkĩo gĩtũmi kĩa Hustler Fund. Nĩ harĩ mwanake twarĩ na hake haha wa Kabete ũrugaga ngũrwe Kikuyu. Anyitithania nga ya Fuliza akĩnyitithania gathirĩ karĩkũ na ka Hustler rĩ akĩmũikia njeki. Koguo ngwĩciria no muonere. Nathaniel rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria ngiuga atĩa tũrĩkanie na ũhoro wa Hustler Fund. Thirikari tũrarora ũhoro wa thirikari yenyewe na Hustler Fund. Yes. Koguo Fuliza ndĩgokanĩre na ũhoro na thirikari. Fuliza rĩngĩ nĩ mbeca ciaku rĩngĩ wanona niĩ ndĩrauga ũhoro wa thirikari. Thirikari kũheana ciringi 500 rĩ kũringana na niĩ ciarĩ mbeca nini mũno kũrĩ Hustler acio. Na Hustler ndĩramenya nĩ arĩkũ niĩ tondũ ndĩrĩ o gũkũ njona niĩ. Koguo ngwĩciria ndũnanyita ndauga atĩrĩrĩ ũyũ wa ngũrwe rĩ nĩ tuge Fuliza ĩramũhe 5 na ndauma na option ĩngĩ. Hustler Fund nĩ yoka no nĩ yamũhe ma 5 nĩ yatuĩka 1000. Rĩu yani nĩ yamũikia mbere kidogo. Ona ũngĩrora ũhoro wa interest ndĩretĩkanĩria nawe tondũ angĩkorwo ici ingĩ ndigũgweta marĩtwa interest ciao ciĩ igũrũ rĩ mũthuri ũyũ no akwĩre interest ya Hustler Fund rĩ nĩ nini mũno ta 2 weeks. Nĩ ta ciringi. Rĩu ũngĩkĩrora mũndũ ũrĩa interest ĩrakĩrĩ igũrũ haha no aheo mbia almost itirĩ na interest. No rĩu wakĩ invest mbia icio rĩ interest nĩ kagũkorwo ge average nĩ gagũkorwo kagwagwĩte. Nĩguo. Gũthũkũma. Reke njuge wazi 500 nĩ mbeca nyingĩ no kũringana na niĩ thaa ici tondũ ndora ndĩramenya 150 na maũndũ ũrĩa maikaire gũkũ ona ũngĩenda nginya gĩkombe gĩa cai rĩngĩ nĩ ũkora nĩ ciringi 20 ndĩgwĩciria kaũ nĩ gũtũraga cai wa ciringi 10 gũkũ street-inĩ. Gũtirĩ wa 10. Koguo ũgĩka mathabu ma ona ndubia gũtirĩ wa 10. Koguo 500 rĩ thirikari nĩ yabatiĩ ĩtwongerere na ĩnengere those Hustler acio acio Hustler twamũcagũrire kũtuongerera kidogo na ĩkorwo ĩ ngiri kidogo ĩ nĩgetha ona ũngĩthiĩ woe mĩtumba tondũ onakorwo 500 kaĩ ũngĩthiĩ woe mĩtumba nguo cia mĩtumba cigana haha Gĩkomba. Aca nĩ kũrĩ Nathaniel twarie. Reke twarie tu ndũĩ nĩ kũrĩma nĩ kũrĩma yama nĩ kũrĩ nguo ciendagio 10 nĩ ũkuona. Nĩ ndĩramenya hau ona nĩ ndĩretĩkania nawe ona cia airĩtu mũno ciringi 30 ona. Nĩguo. No rĩrĩ gũkũ rĩu ithuĩ tũrĩ othe twĩ ta youth kwĩna youth more than youth nĩo aingĩ yani bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Tũrĩa tũtingiuga tũgũteng'erera handũ hamwe tũkũrĩra handũ hamwe. Rĩu twakiuga tũrĩre hau hamwe twarĩ tuoe 500 tũrĩre Gĩkomba tuoe nguo icio tũke rĩ tũkwenderia ma. Koguo niĩ ndĩrona 5 maya mabatiĩ gũkorwo ta ngiri nĩgetha ithuĩ tuoe tũkorwo na Tukorwo na mĩaramano tu ideas citũ cikorwo rĩngĩ we ũgũthiĩ kahoteri wambĩrĩrie kahoteri stage hau ũguo, we wambie rĩngĩ ka smoky gaturori ũgũre gaturori hau ũguo wĩige tũmatumbĩ kana wambie kũrũria na ka bucket. In short, 500 marĩ manini kwana njaga kuga ũndũ mũnene. Haya, o mũndũ ndũrĩ na woni wake na mũndũ arĩ muonere, no ndĩna kĩũria ndĩrenda kwĩyũria still, na gĩkĩ gũkonania na mbeũ njĩthĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthathaũra no mũtũteithie. Thengiũ mũno mũndũ ũretwo Kamau Musenangu, ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ ũranjĩra ngeithie njamba ici twĩ nacio thĩinĩ wa studio, nĩ mwageithio mũno. Ta tũteithie nĩ gũthathaũra ũhoro ũyũ nĩgetha tũthiĩ tũgĩteithanagia. Nĩ njiguaga nĩ kũrĩ thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ ciĩtagwo ideas hub, business hub kana kĩndũ icio cia gwĩkia idea, nĩ kũrĩ gũshare ideas thĩinĩ wa mtandao. Nĩ njiguaga a certain constituency nĩ ĩrĩo na nĩ kũrĩ kinya macindaga award. Ta rĩu nĩ ndĩrerĩtwo Starehe nĩ kũrĩ indo ta icio, digital something, ajira. Ona ta rĩu nĩ kũrĩ na program ĩraranwo ĩretwo Plug Mtaani. Plug Mtaa, asante sana. Ĩraran ĩrĩa ũreka kana mambĩrĩirie gũkũ local ward level, mũndũ wĩna business idea ikahana tarĩ competition and the best idea wins, igathiĩ na mbere, igathiĩ constituency, igathiĩ nginya county levels, na mũico wayo mweri 12 December rĩu nĩ ĩgakorwo the winner akawin around 10 million, akayo nĩ president hĩndĩ ĩyo ya jamhuri. So na nĩ yambĩrĩirie kuma macinani, na ti kuga ũcio nowe winner, nginya ũrĩa wacindire harĩa no winner, because nĩ maratrainwo nĩ organization tofauti nĩgetha mahote gũkũria ideas icio kuma level ya thĩ kinya harĩa nginya igũrũ. Igũrũ. Na nĩkĩo ndarehe idea, tondũ wa rĩrĩ nĩ tũteithanie na Friday ĩkoragwo ĩrĩ ya mbeũ njĩthĩ. Ũrĩa gwĩtwo Nathaniel na twĩtĩkanĩre opinions, nĩ auga 500 ĩ nĩ moneka me manini, and it is true nĩ manini, especially ũrĩa kũhana. Ah, tondũ mbeũ njĩthĩ ingĩ, na nĩ njũĩ ũkiuga nĩ manini, you are representing masses, eh? Yeah. So ona ti mũrũgamo waku, nĩ namba nene ya mbeũ njĩthĩ. 500 manini, mũndũ gwĩtwo Kagwa-inĩ rĩ auga nĩ mangĩahingũrĩte gatrori ambagie kwendia matumbĩ. Ngoria 500 rĩ no magũre baketi na matumbĩ ambĩrĩrie hau. Nĩkĩo ndarehe Plug Mtaani, tondũ ĩkoragwo na business to idea, yani tu nĩ njũĩ arĩa maracimenya, na nĩ njiguo ingĩ citagwo ajira something something, no rĩu ngwĩciria muonere ũgakorwo ũrĩ tofauti, anga mũno nĩwe tũgũkĩ. Wa mbere, 500 no makorwo me manini harĩ we, no ti manini. Nĩ angĩagũrire bagiti ta ithatũ cia bairo Kisii University enderie andũ athondeke kanyamũ hau. Rĩu gũtirĩ mbia nini, nĩguo njũĩ. Ũngĩũria shopkeeper wa hau haitũ nduka-inĩ rĩ, no akwĩre ciringi 2 nĩ nyingĩ mũno, tondũ matithũkũmaga magana, mathũkũmaga ciringi icio igĩrĩ ithatũ Na inya. ndakaga thuti. Makanyitithania igoka magana na igoka ngiri. Nĩguo. Ũguo ciringi ona ĩmwe kana igĩrĩ nĩ very important na nĩ mbia nyingĩ mũno. Ona nĩ mandakaragia, ũkũgũra kĩndũ gĩa ciringi ũguo agakwĩra nĩ 7, ũgacokerio bob, ũkarigwo. Karigwo ĩĩ. No harĩ we icio nĩcio citũmĩte akũre kana athiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Very true. Ĩĩ, wanjũria kĩũria, wanjũria na niĩ ngũcokia njuge atĩrĩrĩ, ũrĩa tũkoretwo tũhana rĩ, andũ mbeũ njĩthĩ nĩ aingĩ mũno mena ideas, no matirĩ magĩa opportunity ya kana ya kũ-monetize those ideas. Kũ-monetize nĩ atĩ biacara ici, ideas iria menacio mĩtwe-inĩ rĩ, nĩcitranslate ciũke mũhuko ituĩke mbia, na nĩkĩo kũgĩte na organizations na mabengi na kĩ mara sponsor event icio cia kũgĩa idea ta icio. Ke njuge ũhoro wa Plug Mtaani, tondũ nĩyo maybe nĩ ĩhusikĩte kidogo tu kana nĩ ĩthiĩte function ciao. Mambĩrĩirie kũrĩa thĩ rĩ, andũ acio aku a harĩa thĩ, tondũ makĩambĩrĩirie through the county government, kũrĩ masupportire kana masupportete the county government, ideas icio cia ngumu kuma kũu, arĩa macinda he funds kana he mbia iria ikũrũka kũu, akorwo idea yaku nĩ ya 250,000, icio 250,000 nĩ gũgakinya handũ na ũneo ngiri kana ũteithĩrĩrio na ũtrain wega, ũnenge 250,000 invest onawe. Na Ideas ciĩkuo na andũ ethĩ mena ũhoti, mena meciria, thĩna ma mangĩheo time, mangĩheo ihinda na opportunities rĩ. Ideas cinyitithanio na opportunities, magũkorwo marĩ the years to come. Tũgũkorwo Nĩguo. Ideas cia biacara iria andũ menacio. Nĩ crazy ũrigagwo bũrũri wĩna andũ. Ũguo reke tũ encourage andũ, ndũkawe kĩrĩa ũtarĩ, rora meciria marĩa twaheirwo ithuothe nĩ Ngai. Then that one nĩ gũkũhe kĩndũ. Okay, thank you. Nĩ tũroka harĩ we na ndĩrwo ngũgeithie mũno nĩ chairman waku ũgwĩtwo Faris Mwangi. Ĩĩ, Faris ĩĩ, ndageithĩka mũno. E mĩtambo-inĩ. Ĩĩ, thank you. Na njĩra muma mũmũhũrĩre, amũgũrĩre ngũrwe handũ hagwĩtwo Mĩrema. Na mũtigakĩndige nĩ Dithemba, no mbura nĩ mambia tene. Thank you, chairman. Thank you mũno. Nĩ okaga gũkũ tũgathathaũra maũndũ ma ũteti Mondays. Na nĩ tũmwendete mũno. Thank you mũno ũgwĩtwo Faris, asante sana. Nathaniel, ũngiuga atĩa wĩ mũmbeũ njĩthĩ, wĩ economist, ũngiuga atĩa nĩgetha mbeũ njĩthĩ meribaribe na tũkĩrĩkania na maũndũ maya megiĩ ũhũri wa biacara? Nĩnjũĩ tũkũingĩra ũhoro wĩgiĩ kũmũrĩka ndawa cia kũrebia mũno harĩa passion yaku ĩrĩ, no nĩ tũmahe mwĩhoko and especially kũruta wĩra matagũcagũrania. Niĩ ũrĩa ingiuga rĩ, ũhoro wa Plug Mtaani, wa mbere no njĩtĩkanie na njuge nĩ idea njega. Nĩma nĩma. Na mũndũ angĩkorwo na thimũ ya smartphone no aingĩre o kũu bado athiĩ aheane idea ciake. Nĩ ya gĩthirikari? Nĩ program ya thirikari kana? Ĩĩ, ĩraranwo nĩ thirikari manyitanĩire na andũ angĩ tofauti. Alafu ĩgatwarwo in constituency? Yambĩrĩirie ward level ũguo. National ĩkarĩka top. Ona awards nĩ iheanĩtwo cia county levels. Governors nĩ maheanĩte awards andũ macindĩte. Nĩ plan. Mbeũ njĩthĩ mahote kũingĩra kũu na mahote gũ submit ideas iria menacio. Na ningĩ nawe wĩ mbeũ njĩthĩ hau ũngĩkorwo na ideas, nĩ wega ũkoyaga ikinya ũgathiĩ ũgakora mũthuri ta ũyũ, ũkamũhe idea, ũkamwĩra ndĩna idea ta ĩno, ũkamwĩra kana nĩ ekũmĩ-fund, tondũ bado online maũndũ mothe maihũragĩrio online matĩkaga time kidogo. Koguo kwa for now mbeũ njĩthĩ no ndĩmerire atĩ mũndũ akorwo na idea, idea icio ona ũkĩ cia uploadaga kũu gwa Plug Mtaani, no ũgerie gwĩka, no ũhote gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ, ũkore mũndũ ũngĩ ũmwerethere. I think ĩyo nĩyo best, ũkamũtarĩria, ũkamwĩra kana hihi nĩa no a sponsor idea ĩyo, then mu discuss the terms. Atarĩ na guoya wa Hatarĩ na kũiywo idea, tondũ rĩu ndathikĩrĩria makuga guoya wao nĩ kũiywo idea. Ũcio kwanja ũguo nĩguo thĩna mũnene, tondũ ona haha tũrerwo tu Plug Mtaani rĩ, ũmenye andũ arĩa reke njuge ũrĩa tuga andũ maugaga kũrĩa mtaani, eh? Andũ arĩa matakoragwo na mbia rĩ, nĩ makoragwo na ideas njega mũno, na arĩa menacio rĩ matikoragwo no philosophy ĩkoragwo kũrĩa mtaani. Ndiũĩ kana nĩ makara ti maheni, nĩ maheni, no ĩyo philosophy nĩ ĩkoragwo kũu mtaani. Koguo no njuge matigetigĩre idea. Ona thaa ici ũngĩkorwo na idea tuge ta ya kũiga hoteli handũ fulani, location fulani, ũmenyete hena gap, wone haha no njige, ũthiĩ ũnengere mũndũ either aige kana ekũiga, we nayo hĩndĩ ĩrĩa ũgathiĩ kũiga no ũka no ĩkarĩa bado. Nĩguo. Tondũ rĩngĩ we ũgoka na different strategy tofauti na ĩrĩa rĩngĩ we agwĩka. Na ningĩ biacara ici rĩu ta gũkũ Nairobi rĩ, nĩwonaga o mũndũ o mũndũ ũyũ ahingũrĩte, ũyũ aigĩte nduka ya nguo haha, botiki, ũcio ũngĩ akaiga botiki yake hau, itininanagĩra nyeki nĩguo maugaga. Koguo ndũgetigĩre, we akorwo nĩ kwambia thi wambĩrĩrie na ideas, nengera mũndũ enda akorwo nĩ akuoya idea, nĩ akũ implement idea yaku. Ndũkamake, onawe no ũkaiga wone icio mbeca. Ona aingĩ mũno aiya a iroto matithiaga kũraihu tondũ ti kĩoneki gĩake. Ningĩ thikũ ici mawatho mekuo, he wa kĩrĩa ya intellectual property. Nĩ ũthiaga ũga patent idea yaku, ũgathiĩ ũka register, ĩgakorwo ĩrĩ kĩrĩa yaku. Nĩguo Na gekĩrwo copyright. Ĩgekĩra copyright. Rĩu he indo icio ciĩtagwo gwĩkĩra gũ patent na whatever. Wĩna idea yaku rĩ, nĩ ũmĩgitagĩra wa kĩwatho na gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ nayo. No na yathiĩ rĩ, credit nĩ ciaku na no ũrĩonaga kĩrĩa ũrĩonaga out of it, tondũ nĩwe wakĩrĩa idea yake. Nĩwe wambĩrĩirie nayo. Nĩ ona Safaricom matakĩrĩ ma inventĩte M-Pesa nakĩ, kũrĩ arĩa mokire na idea. Nĩguo. Na nĩ mĩaka mĩingĩ, no nĩ moyonaga results kana nĩ monaga kĩrĩa yao matunda out of their ideas. Nĩguo. Ũguo andũ matigetigĩre, nĩ mawatho mekuo ma kũgitĩra acio mena guoya idea kũiywo rĩ. There is a law ya Nĩũka wega nĩ kũhutia ya hau. gwĩka atĩ gũ-patent ya ĩtagwo intellectual property. Ũkagitĩra Intellectual ideas property. ciaku. Ĩĩ, ũkagitĩra. Rĩu nĩ tondũ rĩu no akorwo na idea, na nĩ ũrona ũrĩa mbeũ njĩthĩ marĩ very brilliant na marĩ na ideas, na rĩu no ndarĩ na hinya wa mayo icoka cia mbia cia No nĩ wekaga nĩ kũhutia hau nĩgetha magakĩheana idea we arĩagĩra matunda ũgĩgĩ strike deal ũheagwo ciringi 5 tu harĩ kaũndũ gekĩka rĩ nĩ mbia nyingĩ. Haya, asante sana, tũrĩkanie na maũndũ macio tũingĩrĩte mambura-inĩ ũmũthĩ nĩ Dithemba. Ndĩrenda ndĩmũgeithie mũno mũndũ gwĩtwo Gaikamba arĩ mĩtambo-inĩ, asante sana. Ndathoma ya Faris Mwangi, nĩ chairman na waku aya mũthoni ni chairman, usicheze na mimi, sichezi na wewe. Na nĩ ngatho mũno mũno Jiri B, asante sana. Ũyũ nĩ Jiri B wa promoters na njĩra ndĩmũgeithie mũno. Joseph Gitungi, good morning, how are you? Ũrĩire kũ? Arĩ mĩtambo-inĩ, ngatho mũno mũno mũno, asante sana. Njuguna wa Maina nake nĩ ndamuona na no nĩ endia mĩgũnda, nĩ ndakuona mũno. Dan Kanyiri, asante sana, God bless you. Icio nĩcio WhatsApp. Reke nduge mwena wa Facebook tũthiĩte wega tũkĩmũrĩkaga ngathĩti, ndirona maũndũ maingĩ mũno rĩngĩ nĩ marĩa twahutia marĩ ngathĩti-inĩ ici citũ, no nĩ tũhutie ũhoro wĩgiĩ internship. Ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ haha mũndũ gwĩtwo Kagwaini na Nathaniel Kareithi, permanent jobs beckon for 46,000 intern teachers. The 46,000 intern teachers who are recruited this year will have their contract extended in January for 1 more year before they are made permanent and pensionable employees in the year 2025. Teacher Service Commission Chief Executive Nancy Macharia told the Senate Committee on Education yesterday. Ani andũ marerĩgagĩrĩra rĩu nĩmakũheo mawĩra marerwo aca mwaka ũngĩ ũmwe mũrĩ ta interns. Ta nĩtwarie hau biũ wega twaharie cararũkũ nĩ tondũ niĩ nĩ nyonete na ngaigua na ngerwo atĩ rĩu kambuni nyingĩ rĩ ona matiandĩkanaga wĩra nĩ kũhũthĩra interns mamarutagĩre wĩra makĩmacenjanagia matakũmahe mawĩra. Nĩ ngathĩti ĩrauga merahutia rũgano kũrĩa rũhonge rwa gĩthomo. Twambĩrĩrie na Karĩrĩ arĩ ta mũyuthi. Yes, wa mbere issue ya internship no njuge thirikari one no ndĩmĩhe kĩara njuge nĩ ĩgeretie at one point nĩ ĩgeretie kidogo. Yes, tondũ thirikari both county na national government, but at the same time issue ya internship arĩa manengerirwo arĩa makorwo mena wĩigĩrĩrĩki ũcio wa kwĩra arĩa tũthiaga rĩu gũsubmit tũkakiuga rĩu nĩtũrenda internship rĩngĩ institution fulani, nao nĩ magaga gũtũtwara ũrĩa gũbatiĩ. Tondũ wakorwo nĩ ta government institution nĩ twĩragwo kaingĩ na kaingĩ tũkerwo atĩ wathiĩ institution fulani nĩ ũkuona nĩ ũgũkorwo ũkĩheo benefit. Yes, maybe transport kidogo na ũnengerwo cia upkeep cia ta ranch kaũndũ ta kau. Niĩ ngona thirikari no ndĩmĩhoire improve maũndũ-inĩ ta improve thĩinĩ wa institution icio ciao cia iria karĩa tũthiaga gũ submit internship. Na then to all the public sectors onao niĩ no kũ request ngĩ request no ngĩarĩrie igũrũ rĩa kwarĩrĩria mbeũ njĩthĩ na arĩ magĩtĩkire magakoragwo makĩnengera arutwo aya kana this internship students kanyamũ kanini. Tondũ niĩ nĩ njũĩ rĩngĩ ũngĩka ta mathabu rĩngĩ ũkorwo rĩngĩ ũraruta wĩra ta tuge ta tuge ona ta Kayole kana hihi taũni ũkorwo nĩ ũrarĩha nyũmba nĩ ũrahũthĩra mbeca cia o mũthenya. No wĩtagia mũciari nginya fare. No ũretie mũciari nginya fare. Nĩ ũraroka o mũthenya kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Oh yes. Rĩu ngona nĩ haritũ mũno na mũndũ athiaga rĩngĩ akuĩte ngoro mũno na akarigagwo ũraroka gwĩka atĩa. No wamenya atĩ ũraroka nĩgetha ũgain experience tondũ most of the internship tũthiaga mũno mũno internship nĩgetha rĩngĩ ũgain na skills na experience na bado nĩ tugaga connection kũringana na kũrĩa mtaani na tugaga. Nĩguo. Koguo niĩ kĩrĩa niĩ ingĩhoya nĩ rĩngĩ institution ta icio kana any private company ĩrĩa ĩraheana internship ikoragwo ĩconsider narĩ ĩkamanengeraga onakorwo nĩ fare na lunch na rĩngĩ ĩkamasupportaga tu na ka benefit kanini. Thengiũ mũno. Nĩ ndaigua mendekithia mau na ngona nĩ mega tondũ wa rĩrĩ ĩkagwa-inĩ nĩkĩ kĩngĩtũma internship ĩno mũndũ ekage mwaka mĩaka ĩrĩ mĩaka internship kaĩ tangĩkorwo na ka plan toguo na Nathaniel arauga either makarĩhwo tondũ nĩ nyonaga kũgirĩka kũingĩ ona ndanakorwo ho na reke ngwĩre kũrutĩrwo mbeca nĩ mũciari mĩeri ĩyo ĩtatũ arĩkia ĩtatũ expectaga gũkorwo na wĩra the following day. That is the expectation ya mũciari. Nĩ nyonaga kũhinyĩrĩrĩka kũnene na namba ĩrĩa nene. Ta rĩu tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ andũ aingĩ mũno marĩkĩtie mathukuru na merekeire haha. Aya nĩ andũ 46,000. Rũrũ nĩ rũhonge rũmwe tu rwa gĩthomo marerirwo ongererai mwaka ũngĩ. You can imagine, just imagining another extra one year. But maybe ũrĩa ingiuga, internship nĩ yũkaga na njĩra nyingĩ. Ĩĩ, nĩguo biũ. Maybe wauma thukuru nĩ ũgũkorwo ĩyo ĩtararĩhwo, no I believe warĩkia mwaka kana agreement ya mwaka wa kerĩ rĩ, I think it should be yagĩrĩirwo gũthiĩ more than internship. Maybe ona no ũgĩtuĩke employee na on casual basis, tondũ ndigwĩciria nama nama wĩ mwarimũ nĩ ũgũtinda kĩrathi ũkĩmenyaga hwainĩ kana mũico wa mweri ndũkainũkia kĩndũ. You will not be motivated. So I would agree with him. Gwĩtĩkanĩria nake biũ, internship ĩtarĩ na kĩndũ ũrona rĩ, nĩ haritũ na mũtũrĩre ũyũ kinya mũciari ti atĩ nake nĩ akĩrĩ na ũhoti ũcio mũnene ũguo. Nani no njĩke appeal, the same appeal, njuge internship nĩ itige kuongererwo, reke andũ mandĩkwo mawĩra, na angĩkorwo gũtirĩ opportunity ĩyo rĩ, reke mandĩkwo as casuals. Casuals after some time nĩ ĩgĩtuĩkaga permanent. Mwena wa thirikari rĩ, nĩgetha to strike a balance, tondũ nĩwona niĩ nĩ tuge nĩ niĩ employer, ona nĩ hũthĩre a private company, niĩ nĩ niĩ employer na nĩ ndakona kagwa-inĩ na nĩ ndamũhe internship ya mĩeri 6. Haha arĩkĩria ndĩmũhe wĩra rĩ, ndandandũra moko ngona ai kĩgĩna gĩkĩ gĩtigũthiĩ, ngakũ drop, Rĩu ngoya Nathaniel private the sector rĩ, same. Kĩrĩa ĩkĩte nĩ ĩtĩkaga advantage ya arutwo. I'll be very honest, nĩguo tondũ makambuni thaa ici na cost ya andũ ya kũruta biacara Kenya ĩ igũrũ mũno. Ũguo makambuni maingĩ marenda kĩrĩa gĩtagwo cheap labor. Na rĩu angĩkorwo mũcara waku nĩ tuge, nĩ example ndĩrakũhe, nĩ 100,000 rĩ, niĩ itanioka ndiramũrĩha, na akorwo nĩ ngũmũrĩha nĩ fair ndĩmũhe 20,000. Rĩu makarora makona reke tũ drop ũyũ wa mbeca nyingĩ, tũkorwo na intern age na intern atano kana casuals arĩa magũkaga marute wĩra makainũka. O marona nĩ gũteithĩka marateithĩka, nĩ experience maragĩa. No at the end of the day, after mwaka ũcio ũmwe rĩ, kambuni nĩ ĩna growth, na warora overhead nĩ ithiĩte thĩ tondũ mĩcara nona nĩ ya mbeca nini. Ũguo ona private sector kana ona kĩndũ, reke tũtige gũtake advantage ya mbeũ njĩthĩ, reke tũmandĩke Ĩĩ, nĩ kana ma. andũ maheo mawĩra kũringana na wĩra ũrĩa mararuta Ĩĩ. na kũringana na mũtũrĩre ũrĩa ũhana rĩ, reke tũmarĩhe nĩgetha mahote onao mena family mara support, mena aciari gĩcagi mangĩenda support, brothers na sister me thutha wao maybe marathomithia. Ũguo nĩ ingĩ appeal, tũtige gũtake advantage ya mbeũ njĩthĩ, reke tũmahe, twamahe wĩra maruta wĩra mwega rĩ, reke tũhote kũmarĩha kũringana na kĩrĩa mũndũ araruta. Thengiũ mũno. Ndĩrĩ ndĩmũgeithie nĩ njamba ĩ haha mũno. Ũyũ nake nĩ mũigithia tari, ũyũ abundithanagia maũndũ megiĩ savings na investment na SACCOS, agwĩtwo Edward Kinyungu, koragwo kũrĩa Rware na nĩ director wa SACCOS nyingĩ mũno ĩĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Arauga atĩrĩrĩ, internship is a good training period for an experience for experience in networking. They need to be paid and made productive. Akongerera akauga, when they get paid and we teach them, when they get paid, let us teach them about savings and SACCO, ĩ tondũ nĩ marakĩheo kĩndũ no rĩu nao rĩ makaga gwĩka atĩa, gũkorwo magĩsave. No nĩ wahutia wega, twamũrĩka in both public and private, andũ nĩ matige kũhũthanĩra magĩetha cheap labor. Ti wega. Ĩ, ti wega ona hani, tondũ rĩrĩ nĩ mũrabatara mũndũ wĩna experience agagĩtwarithia kambuni mbere. Mwahũthĩra aya na no hĩndĩ maretha experience, ona sales nĩ mũgũkĩmake ũtingĩmake. Koguo it's a two way traffic. Wacira wa Kariuki arauga, Wacira wa Caribbean Cargo nĩ akũgeithia. Niĩ nĩ ndageithĩka hakwa. Tũmwĩtaga Wacira Madevu. Ĩyo nĩ Madevu. Aratũgeithia. Ah, Ĩĩ. nĩ twakĩgeithĩka mũno Wacira, asante sana. Tũthiĩte wega mũno mũthĩ nĩ Friday na tũmwendithĩrie Dithemba njega. Rĩu Dithemba mambura nĩ mambia na tũthiĩte wega mũno na mũndũ gwĩtwo Nathaniel Karĩithi na mũndũ gwĩtwo Kagwainĩ. Kagwainĩ nĩ kuma igwa-inĩ, nĩ ngogoyo. Ĩĩ, rĩu nĩguo njiguaga, ndaiguaga story, njiguaga guka witũ rĩ, aciari ake maumĩte Maathai-inĩ. Rĩu nyina harĩa ahotire na nda yake rĩ ateithĩkĩire kĩgwa-inĩ. Kagwa-inĩ. Guka agĩtwo kagwa-inĩ nĩ ũkĩũĩ Gĩkũyũ kũringana na ithuĩ tũnĩmagwo guka. Nĩguo. Koguo Karĩithi nao nĩ kũrĩithia marĩithagia. Aciarĩirwo rũru. Karĩithi nĩ kũrĩithia marĩithagia na marĩithagia andũ marĩithagia mbũri tondũ nĩ njĩragwo nani rĩtwa rĩu rĩ riumĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga nduka ndĩ wa Mũrang'a. Okay. Kĩrĩa kĩngenagia Mũgĩkũyũ nĩ endete mũno kwenjera kĩhumo kĩa rĩtwa nĩ mũmuona inyuĩ mwĩ namo. Asante sana, tũthiĩte wega tũrike harĩ mbeũ njĩthĩ. Thengio mũno Ngwa-inĩ nĩ watwĩra ũhoro wĩgiĩ ũhũri wa biacara. Ndĩrenda twarĩrĩrio nĩ Karĩithi o kidogo ũhoro wĩgiĩ ũhũri wa biacara tũmarũnge nĩ tondũ ona tũkĩrutaga mawĩra waingĩra maũndũ-inĩ mamwe ona ũrĩ mũthomu atĩa ona wĩna experience atĩa kũrĩ kũndũ ũtangĩkinya nĩ ũndũ wa mĩtugo na mĩathomaga ngathĩti hĩndĩ ĩngĩ na ngathoma aya nĩ arĩa mandĩkanaga ĩrarĩ nĩ survey ĩkĩtwo na andĩkani aya employer maraugaga ona makĩroraga kũhĩtũka kwa mũndũ kĩgeranio ũndũ ũcio nĩ mambire makĩwiga na thĩ nĩ maroraga maũndũ mangĩ mana makarora social skills ciaku makarora communication skills ciaku either written kana oral mwarĩrie na mwandĩkĩre magacoka makarora time management magacoka makarora critical thinking kana no ũrehe kĩhonia hena thĩna na magacoka makarora team work. Na ithuĩ tũthiaga na maratathi ndarĩ na distinction mamwe nĩ maigagwo thĩ na nĩ tũrenda gũteithia mbeũ njĩthĩ haha ha mĩtugo rĩ naho no nginya marũngwo nĩ tondũ ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia and especially in our Kikuyu speaking nation wĩ igũrũ mũno. Ndĩrarĩ gĩcagi hĩndĩ ĩngĩ na reke njuge haha hadharani ndĩrarĩ gwitũ Othaya ndĩraiguire maithori igũrũ wa maithori wathiĩ wakora andũ mathomagĩra gĩcagi-inĩ ti kuga niĩ nĩ ngĩthiĩte kũnene no ũkaigua kĩeha mũndũ ũcio e mũtaro arĩ mũrĩ ũyũ ũkaigua ngoro ĩgatuĩkanga icunjĩ ũkaigua ũru biũ. Gũkũ gwitũ mwena wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Yes. Twaragĩrĩria ũhoro wa ndawa cia kũrebia na tugaga ndawa ya kũrebia mũno tugaga nĩ njohi. Njohi tondũ nĩyo thĩna mũnene mũno. Njohi ĩno ya kũnina mbeũ njĩthĩ. Yes. Ĩno renja renja. Na inaitangwa makali. Makali. Niĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩbuatĩrĩra ũhoro ũyũ wa njohi biũ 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 na ngona nginya andũ marĩ arata akwa arĩa twanathoma nayo primary high school ngona magarũrĩire na maũndũ maganjia tondũ wa njohi. Yes. Kiu njohi tu. Nĩguo nĩguo. Rĩu niĩ njohi njohi ĩno kwĩ spirits icio ũraciĩta makari na gwĩ ici ona chang'aa kwĩ kũndũ ciendagio bado. Niĩ ingĩamba gũtũma message ĩno kũrĩ most the andũ arĩa mara graduate maybe college, university, high school, primary. Wa mbere nĩ kũmera atĩ ona kabi mũno mũno nĩ ũkorwo wĩ sober. Soberness nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Ũndũ behavior ciaku mĩtugo ciaku tondũ nĩkĩo njohi nĩ ĩthũkagia mwĩcirĩrie waku. Nĩguo ũguo uga nĩ makaba wage wĩra ũkorwo wĩ sober. Ona kabi wage wĩra. Yes. Ũkorwo gĩcagi no ũkorwo wĩna mĩtugo mĩega na ndũrahũthĩra njohi. Nĩguo. Njohi niĩ ta nĩ nĩ thiangaga nĩ njikaga ngĩthiaga mũno gwitũ gĩcagi. Mũthenya ũmwe ndaumire 11. Kũrĩ Mũrang'a ya mũrĩkwo mũno ũnyui wĩ igũrũ biũ. Ũnyui wa nginya thaa ici no njuge ũguo niĩ hatarĩ gwĩtigĩra. Kaunti yaku nĩ ĩrĩkũ Kagwa-inĩ? Nĩ Metu kana nĩ Nairobi? Niĩ ndĩ kaunti ndĩ mũrathime mũno ndĩ kaunti nyingĩ. No gwitũ gĩcagi kũrĩa njiarĩirwo nĩ Nyeri kaunti. Okay. No tũthiaga nduka Laikipia kaunti mũhakanĩte ũguo. Mũthĩ ũyũ ngomaga Kiambu kaunti na ndutaga wĩra Nairobi kaunti. Nĩma. Gavana wĩna nawe. Sawa, thiĩ na mbere Karĩithi. Rĩu njohi. Yes. Niĩ ndauma kũu ngiumĩra ũguo ngĩũka rĩu ngĩcoka na Nairobi kĩndũ thaa kĩndũ thaa inya ũguo thaa 11 cia rũcinĩ. Ndacemania na mũthuri wakomete handũ mũtaro-inĩ. Ndamũmũrĩka na mbura yaraire ĩkiura ũtukũ ũcio. Ngĩmũmũrĩka ngĩmũria ngĩmwĩra ithe nĩkĩ akĩnjĩra ndũnyonie ya njĩra ya kũinũka nĩkũ. Ngĩmũria waku wĩ nakũ aranjĩra thiĩte na gũkũ na kũrĩa arĩ nĩ na gũkũ yani tofauti hena ũcio nĩ mũthuri na njohi ndingĩrĩire tuo mbeũ njĩthĩ nĩguo nginya andũ a age bracket 35 nginya 41 hau 42 onao marĩ o gathĩna-inĩ kau mũno mũno mũno. Rĩu haha nĩ maũndũ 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 hena maũndũ merĩ ngwenda kuga. Wa mbere nĩ we wĩ ta mũndũ kĩũmbe we wĩ ta mũyuthi mbeũ njĩthĩ nĩ your personal responsibility. Very true. Ũkamenya wega mũno kĩrĩa ũranyua nĩ gĩgũthũkĩra kana nĩ gĩkũrehe effect mũico-inĩ. Na ũndũ ũngĩ no ngiuge o thaa icio no tuĩka nderetire twakĩmĩambĩrĩria ona thirikari bado mũno mũno ngiuga county na national government ici ciretwo liquor stores. Icio nicio cirathũkia maũndũ mothe, na ici irabu icio cirathiĩ 24 nicio cirathũkia maũndũ mothe nginya taũni-inĩ ici citũ. Thengio mũno, ndĩrona twĩna ndagĩka nyingĩ, tũgũthiĩ wega tũtikũhanyũka nĩ tondũ ũyũ nĩ mũrimũ na nĩ twĩrũnge arĩ tarĩki 1 rĩ, ithuĩ tũtiauga maũndũ marĩa tũrarĩra mweri ũyũ, na nĩ weka wega mũno kũhutia Nathaniel ũhoro wĩgiĩ rika rĩu ĩrakata cross guothe, ona gũtirĩ mĩtugo. Nĩ ũrakora mũthuri wahekete gĩtĩo itũra e mũtaro-inĩ, na ngaigua kĩeha mũno makĩria. Ũngiuga atĩa mũndũ gwĩtwo Kagwa-inĩ? Na nĩ ngũka nĩgetha ndĩmuonie ũrĩa kũrekwo ũndũ ũyũ. Ndĩronire hwaĩ gũgĩkĩa mĩtugo mĩũru yambagia tarĩ itherũ, ĩkaiyũkio, ĩgekwo, ithuĩ tũgĩciragia mũndũ ũcio ũrekwo ndũkaingĩra mũciĩ-inĩ kwanyu. It is quite unfortunate kũrĩ maũndũ mekirwo tũkĩmahingĩrĩria maitho na nĩ mokire gũtũ affect ona ithuĩ. Ndĩronire kĩndũ kĩretwo Aluta Sunday. Nĩ muonete? Nĩ muonete Aluta Sunday? Ndĩratuirie ndĩrarĩ interested, nĩ ndonete ĩtarĩirio but ndiamenyete. Ndeka ũthuthuria Aluta Sunday rĩ, na ngorect okorwo tiguo kũrĩ rĩ, nĩ mbeũ ĩno njĩthĩ ĩranyua Saturday, marambia mwe Friday makanyua kinya Saturday, haha mabati kũinũkagĩra gũgĩkĩa rĩ, nĩho mara continue na nĩkĩretwo Aluta Sunday. Is it right? You are right. Nĩguo kũrathiĩ, nĩ continuation Aluta continuation. Continuation. Ndĩreyũria, Ngai, ũyũ ti mũbango woka kinya kũruta morals andũ kanitha-inĩ ũrĩa twathiaga Sunday school ithuĩ? Kaĩ gwathire atĩa, mũndũ gwĩtwo Kaigua na Karĩithi? Niĩ hau rĩ, he chairman, ndĩ chairman ingĩ, nĩ chairman wĩtagwo Shamton Gethere, anjĩraga atĩrĩrĩ, biacara ĩno rĩ, he ũrĩa ũkaga gwetha nĩgetha maũndũ make mathiĩ na mbere, no harĩ mũndũ ũngĩ mũkoroku. Ĩĩ, nĩguo. Ũngĩrora ũhoro wa biacara, tuge ona ya njohi, especially gĩcigĩrĩra-inĩ gitũ kĩa Mount Kenya, niĩ no njuge nĩ ũkoroku ũkoragwo kuo, tondũ nĩkĩo wonaga mũndũ agĩthiĩ agathiĩ agathondeka njohi ĩtakinyanĩirie ikĩro nĩgetha athondeke mbeca cia naihenya. Nĩkĩo ũrona ũhoro ũyũ wa Aluta. Aluta nĩ kuga mũndũ waingĩra kĩrabu Friday, handũ ha ũinũke tuge Saturday rũcinĩ, hau nja mwene kĩrabu thĩinĩ ũgakora rĩu nĩ hau nja wanjia kũnyuĩra. Atĩa atĩa? Sunday mwa Saturday mwanyua rũcinĩ, akora rĩu DJ nĩwe watuĩka mũhunjia, mũgekĩra nyĩmbo cia kĩgoco, mũgaikara hau nja, mũgathiĩ na mbere, mũgathiĩ na mbere. Rĩu mũtirainũka, mwauma kĩrabu ũtukũ, mũrathiĩ na mbere rũcinĩ, mũkauga nĩ Aluta. Aluta nĩ gũthiĩ na mbere. Mũgathiĩ mũgatinda kũu Sunday maybe mũrĩ No mũrathakĩra kĩnyĩmbo rĩu cia kĩgoco. Ĩĩ, na akerutĩra rĩu ona ũrĩa ũramũhunjĩria ona no ndakĩũĩ, ona ndigũkiuga ndoĩ Ngai, gũtirĩ mũndũ ũtakĩũĩ Ngai wake, no ĩyo tiyo setup yagĩrĩire ya Sunday. Ũguo nĩ maũndũ ndĩraiguire bill ĩyo ya Karen Nyamu. Women etagwo nĩ senator Nĩ nominated. Senator, yes, nominated. Akĩaria ũhoro ũcio na nĩ ũhoro wĩkuo. That is the truth, it is there. Ũguo no njũrie andũ a gwitũ Mount Kenya, nĩ ithuĩ tũrenina nĩ ũndũ wa kwenda mbeca cia naihenya. Nĩ gũkoroka. Njohi ici cia ibango ciyũire gwitũ, ona iria inyitagwo itikĩnyitagwo Kiambu na Ruiru na kũ na kũ na kũ na Mount Kenya. Nĩ tamaa, nĩ ũkoroku wa mbia cia naihenya. No ũngĩgĩthiĩ ũrore indo imwe rĩ, onawe ndũngĩnyua mwene ũrĩa ũrakwenderia ndangĩnyua. Nĩ indo njũru, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ ta the other day waiguire the deputy president akĩaria ũhoro, onire mũndũ wa ndawa Rwaka, no ririkane? Yes. Na Rwaka he group ĩtagwo Rwaka Security Updates. No ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ community yanyitanire, ĩkĩnyitanĩra na borithi nĩ ũndũ wa security na maũndũ ta macio mahote gũka. Koraga Rwaka Security Updates, every street ya within Kiamba ĩkoragwo na mũndũ ngurubu-inĩ wa report maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũu kwao. Kaĩ acio nĩ And it is very, mebangĩte it is wega. a very good idea na nĩ ĩrateithĩrĩria to kũrũa tu na ndawa, ona kũrũa na ũkora, tondũ nĩ ũkoraga maigua ũkora handũ fulani, ũndũ ũcio nĩ wekĩrwo ngurubu-inĩ, kona nginya county commander wa borithi nĩ hau, nĩ Nĩ araria. involved. OCS, OCPD, acio othe me involved, na it's an idea ya Acio National nĩ Community mebangĩte Policing wega, yes. nyitanĩire nao, National Community Policing Group. It is a very good idea na no njĩre andũ guothe ma embrace nyamũ ĩyo, nĩ ĩteithĩtie mũno nginya kũrũa na ndawa cia kũrebia na ũkora maũndũ maingĩ. Madirikane hĩndĩ ĩno nduthi cia involve no kora na ti othe rĩ, nĩ kũrĩ ngurubu ona njũĩ yanyitanire ũguo. Rĩu nĩ marĩ raithi mũno kũmenya nduthi ĩno nĩyo ĩhũthĩkaga gũthiĩ kũiya, nĩyo ĩkuaga mĩkora, nĩwona mũkamũrĩkana inyuothe ĩ tondũ thoko o ndĩagaga mũgũrũki, no inyuĩ no mweherie agũrũki aya. No mbeũ njĩthĩ ũyũ rĩ, reke twambe tũke haha nĩgetha tuone ũrĩa nĩkĩ kĩratũma anyue, na to mbeũ njĩthĩ, reke twambe tũtige kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ, nĩ mũnyui ũyũ rĩ ĩgakĩrũka, nĩkĩ kĩratũma anyue akĩrũke? Wa mbere na nĩ obvious, gĩtũmi kĩa mũndũ athiĩ eigire na njohi, ũnyui wa njohi nĩ wagi wa mawĩra. Wagi wa mawĩra nĩ no njuge nĩ ũcangĩire mũno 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 mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ harĩa haitũ Kĩmathi, ũgakora anake marokire hau thinacara, marokaga 11 kũringaringĩra mwene nduka na arĩa akĩmaiga mwene kĩrabu ĩ, na arĩa akĩmahingũrĩre ĩ, amenderie gathate ga 50 kau kanini. Wagi wa mawĩra nĩguo thĩna mũno. No akĩrĩ na thate icio? Thate icio thate icio makoragwo manyitanĩte marĩ ta andũ atatũ ũguo, makaruta 10 10 10 10, makagũtha gĩkombe. Ĩ, makagũtha gĩkombe. Na maragũtha gĩkombe nĩkĩ? Nĩgetha rĩu tondũ niĩ nyumĩte kũrĩa gwitũ mwena wa Mũrang'a, kũu niĩ nyumĩte, I'm a common man, nĩ njũĩ maũndũ kũrĩa mathiaga, ũrĩa gũthiaga kũrĩa. Ndaranyua atĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩgetha eherie stress cia maũndũ mangĩ, aranyua nĩgetha hihi ahote gũtinda wega, tondũ hatirĩ wĩra araruta rĩ, wĩra ona ũrĩa agũthiĩ gwĩtĩrwo rĩ, agũtũrũka rĩu ta kũrĩa gĩcagi ũka ũkamũre kĩrori ũka wĩke ũũ, kaũndũ kanini ga ciringi 100, akeyũria atĩrĩrĩ, ciringi 100 rĩ, we kũringana niĩ rĩu ndĩrekĩra iratũ-inĩ cia mũndũ ũcio ũrĩa meyũragia, ciringi 100 rĩ, ngwĩka atĩa? Ona angĩ maugaga ona gũtirĩ kũrĩa, reke thiĩ nyue njikare tu ndĩ maugaga ndĩ mastimu nĩgetha rĩu ndinde wega, ndatindaga gũkorwo ndĩ stress ya kũhera reality. Rĩu mũndũ ũcio agũtinda tu azumbaĩte kũu, akakinya harĩa agacoka, agakinya harĩa agĩcokaga, agakinya harĩa agĩcokaga, ũtukũ ũkaira ũguo. Rũciũ kĩroko angĩona mũndũ ningĩ amũgũrĩre gathate kau atinde ũguo, rĩu nĩguo mokaga magatuĩka addicts. Rĩu wa mbere ũcio nĩ thĩna wa wagi wa mawĩra. Na haha rĩ, aranyua rĩ, eherere reality rĩ, hihi mbeũ njĩthĩ wĩ hau wĩkaga ũguo rĩ, nĩ amenyaga hĩndĩ ĩrĩa Kagwa-inĩ na andũ angĩ ahũri a biacara maretha mbeũ njĩthĩ aya arĩa marĩ distributaga spare parts ici cia thimũ, maretha andũ a wĩra, aigua ũkĩnunga njohi ndagũkũhe, nĩ mamenyaga ũguo. We nĩ reality arorĩra, no nĩ amenyaga on the other side kĩrĩa aralose. Aingĩ matiguũkanĩirio, na nĩkĩo tũrathiĩ rĩu tũkĩmahingũraga maitho kũmera njohi ĩno wanyua ũgwĩkora nĩ wakorwo desperate, nginya mũbuto kwĩgũrwo ũkorwo wĩ thĩna, nginya we mwenyewe nginya kwĩgũrwo ũkorwo kwĩ thĩna. Nĩkĩo tũrathiĩ tũkĩmahingũra tũkamera, my friend, abo punguza ũguo ũranyua njohi, kana ũtigane nayo, nĩgetha wone kana hihi he mũndũ angĩkuona na kũrĩa na rĩngĩ ena potential, kana no ũrute kawĩra ona no agwĩtĩre, tondũ mũndũ ũkuona mũndũ nĩ anyuire gũkĩria gĩthimi no ũkĩmwĩtĩra wĩra kwaria ma. Koguo ũndũ wa mbere tweka nĩ gũthiĩ, niĩ hakwa ndĩrathiĩ ngĩmataragĩria one by one, ngamwĩra we maish wa gwĩka ũguo, ũguo ti wega, ngameta ngamera ũguo ti wega. Rĩu then after kũmarĩria ũguo rĩ, nĩ tũrakorwo rĩu niĩ hakwa nĩ ndĩrakorwo ngĩgeria kũmaunganisha kidogo, kũmonia ũhoro wa other business ideas nĩgetha hihi kũmaruta kũrĩa wega. Rĩu ũkamahe idea rĩngĩ o ta ya gũcaria mbeca icio tũkwarĩtie hau thutha thirikari-inĩ kũicaria, na kũmonia idea ngamera no tũnyitane, onakorwo hihi mũtirĩ kĩndũ rĩ, rĩngĩ wĩna brother wĩna kanyamũ, thiĩ mwĩre niĩ ndatiga mĩtugo mĩũru ya ũnyui wa njohi, nĩ ndatiga gwĩkaga ũũ, koguo niĩ ũngĩnjarĩria handũ nĩ wega. No he handũ wauga atĩrĩrĩ, atĩ andũ aya maraikara kũrĩa mareka ũguo nĩkĩ? Wa mbere ndakorwo ndakwĩra atĩ nĩ tondũ wa kweherera reality. No ũndũ ũngĩ rĩ, angĩ nĩ meyũragia, angĩ nĩ magaga option. Nĩ kwĩ andũ makinyire ma give up ihenya mũno. Aingĩ arebi nĩ kũ give up. Sorry nĩ gũtũmĩra rĩtwa rĩu arebi, no andũ aya makoragwo addict. Mũndũ ũranyua nĩ mũrebi. Ndikwenda kũmeta arebi, nĩ tũkũhĩtania mũno ndacoka kũrĩa. Nĩ macenjie tũtige kũmeta arebi. Ithuĩ gĩciko reke gĩtwo gĩciko. Ĩ ndũgũka ũkĩnunga njohi ndĩtue nĩ kahũa ũranunga, nĩ arebi na nĩo tũrarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ mateithĩke. Rĩu ũndũ ũrĩa yani ithuĩ ndĩ ta Karĩithi niĩ. Nĩ kũmacorithia rĩu ta mĩcoro ĩyo, then tũgacoka tũkamoria ũrĩa tũgwĩka. Nĩ ndauga hau ũrĩa tũgwĩka tũhote kwĩ liberate ithuĩ enyewe, then gũcoka gũthiĩ wa mũndũ arĩkia kupunguza ũrĩa arahũthĩra, akorwo nĩ ndawa kana agĩtiga, tondũ matitigaga once. Mũndũ athiaga atigĩte kidogo, wakorwo athiaga kũnyua mauga gĩkombe gĩkombe, ngwĩciria nayo nĩ threat mũno kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Wathiĩ gĩkombe kĩmwe ũkamwĩra, "Rĩu my friend, rĩu wambe ũkorwo ũgĩturia kidogo, tige gũtũmĩra njohi ũguo." I think. Thank you, thank you. Ndi interested mũno kũmenya kuma kũrĩ mũhũri wa biacara ũyũ wa Nairobi ũgwĩtwo Kagwaine, na nĩ thank you mũno Karĩithi, tondũ woka Nairobi harĩ harĩa wambĩrĩirie ũhũri-inĩ wa biacara, ona chairman waku, ona mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyũngũ, director wa SACCOS, aratwarĩria tondũ wa rĩrĩ ndĩrarĩ na ndereti ĩrarĩ njega mũno mũthenya wa ira na mũtarani wĩho, tũraragia ũhoro wĩgiĩ state of hinya wa meciria, na arahutio hanini rĩu ũhoro wĩgiĩ ndereti ya ũmũthĩ. Arauga andũ aingĩ arĩa mũthoni ũrona makĩnyua, ta rĩu andũ a mũjengo, na njuge mũjengo tondũ nĩo arahũthĩra example na nĩ nyonaga rĩ, ũkoraga mũndũ atiga kawĩra ahanyũke agũthe kanuthu oke athiĩ na mbere. Ndathiĩ na mbere kũnjĩra, arauga state of the mind, hinya wa meciria, nĩ tondũ wamuonirie mbeca ici cia mapato ma mũjei rĩ ti mbeca, cikamuonia igana rĩrĩ ũrathũkũma haha ti mbeca, 200 maya rĩ, wĩ ndereba wĩikanga rĩ, wĩhũka wĩkĩrĩ, icio ti mbeca. Na haroka kiugo rĩu very strong kĩa hustler. Rĩu hustler nĩ marĩ gakurubu-inĩ, ona tugaga ndathi kũhacũ, ũkiuga ndathi kũhacũ kĩrĩa ndĩthũkũma rĩ, mbeca icio mũico wa mũthenya rĩ ndĩcionaga irio mbeca cia kũhacũ, ndigĩciikia irĩ mbeca ona ingĩ save sacco-inĩ ndĩraciona. Sasa hii so ndĩrona biũ na ũrikĩru. Again, mentality ndĩronire yoka ũhoro-inĩ wa na nĩkĩo thate ici kwahotekeka no onire no aciteire acumbĩke njohi-inĩ, no ndangĩona no eke ũndũ na agũre mũtu wa chapo na ambĩrĩrie mũtura, na ndikĩũĩ no ndiũĩ no gũteithia tũrateithia rũrĩrĩ. Ũkarũnga mwena ũcio kũmarĩria, ũkamarũnga ha kũmonia o ithuothe, tondũ rĩu mbara ĩno yothe nĩ itũ. Nĩ thengio mũno. Rĩrĩa mwanake ũyũ, ngũmwĩta mwanake tondũ kĩrĩa mbeũ njĩthĩ, Nĩguo. augire 500 nĩ nini mũno cia hustler rĩ, nĩ hĩndĩ twakinya rĩu harĩa twagĩrĩirwo kwaria, tondũ angĩkorwo 500 nĩ nini, ciringi 30 nĩ nini mũno. Mũno. Reke ngwĩre, ona arĩa mathiaga kũnyua matinyuaga tondũ matirĩ na mbia, njohi matikĩheagwo, no marĩhaga. It boils down to the society. Na reke ngwĩre, nĩ ngati na ndakũra ndarĩaga hĩndĩ ĩno njagi ciũkire makombe ndangĩrĩa. Ĩĩ, nĩ maĩ. Marĩire mũtura wa Nĩ aratara hathara kũrĩa, no ndaratara hathara kũnyua, tondũ ndũngĩrĩo nĩ kũhũna. Nĩguo. Ndũngĩhũna ũrĩo no rĩu rĩ, at the same time nĩ kĩrĩa kĩagĩte rĩ nĩ andũ kũmenya ma, tondũ ũngĩrora nginya, reke tũcoke makanitha-inĩ, makanitha-inĩ gũtirĩ kanitha ĩtarĩ ngurubu ya athuri. Nĩguo, very true. Wĩra wa ngurubu icio cia athuri nĩ ũrĩkũ? Nĩ kũmenta the young people acio a society, tondũ ũngĩrora ona taũni icio kwĩ kanitha nĩ nyingĩ biũ. Mũno mũno. No kĩnjikie challenge kũrĩ athuri. Athuri nĩ tũremetwo kũmenta our young people. Mũrerere ũrĩa niĩ ndareragwo naguo wa kũhũrwo nĩ mami, unfortunately generation ĩno matigereire maũndũ marĩa twageragĩra. Nĩma. Andũ aya nĩ a gũtũnio nĩ kababa na kamama. The mentality yayo na kana mental, they are challenged mentally, let us call it the mental health issue, tondũ ta rĩu wonaga mũndũ agĩa challenge ya mbia akambĩrĩria tu ona no one akĩrĩra na akahũrĩra nyina. Niĩ na rĩu niĩ mami witũ na kana aciari akwa me kũraihu, ingĩaga ngũhũrĩra no nginya ngetũma ũgokĩra rũcinĩ tene, na kĩrĩa kĩnini wona ũgacokeria Ngai ngatho na ũgakĩhũthĩra wega. Ũguo nĩ ingĩ challenge nginya men, nĩ tũrĩ makanitha-inĩ, kũrĩ group cia men, ona kũrĩ ciama cia athuri cia men. Reke o mũndũ, every man, a make sure nĩ oya mwanake ũmwe wa itũra wa kũmũmenta, amente that man nĩgetha atuĩke the best version of that he can be, tondũ nĩ kwaga twagĩte mũndũ wa kũmanyita guoko. Arũme nĩ twatuĩkire busy mũno tũgĩethera family citũ, ũkariganĩrwo ona ũngĩetha ũtongĩ atĩa. Rĩrĩa mwanake ũcio e hau ndakararĩra kana wĩna ũkĩhĩtũka ũguo ararĩre na nĩ aramenya wĩna cio nĩ agũgũtunya. Nĩguo nĩguo. Na rĩu tugage nĩ kwagĩire ũkora kwagĩire ũkora. Na nĩguo twarutire part yaku. Twaremirwo kũnyitĩrĩra andũ itũ. Generation itũ ya tene tũgĩũka Nairobi nĩ twacemanirie na mũndũ watũnyitire guoko. Oh yes. Agĩtũtwara the next level. Na niĩ njugaga ta rĩu haha ndĩ metha-inĩ ingĩteithia mũndũ wĩ hau akinye metha-inĩ tũtingĩkorwo level ĩmwe. Nake Ngai na njĩra ciake akũndwara next level. Ũguo tũtigetigĩre kũnyita andũ moko. Tũtigetigĩre kwaria na anake aya aitũ tondũ nĩo na nĩo rũciũ rwitũ. Ona ũcio wonaga e mũrĩu atĩ arakoma mũtaro. Ta maka nĩ ategemeirwo, ta maka nĩ mwana wa mũndũ. Na no okorwo nĩ baba wa mũndũ. Nĩguo nĩma. Reke twarie nake, reke tũtige kũma kũma. Reke tũtige kuona ũrĩa marĩ ũru matagĩrĩire. Reke twarie nao. Niĩ he mwanake ũmwe wakoragwo handũ. Anyuaga ndawa proper. Arũgamaga ũguo agacũnga. Tũkĩaria nake na mũthuri mũrata wakwa. Tũkĩanjia kwaria nake ũkahora acenjie. Acenjie. Tũkĩanjia kũmũtwara ngĩtwamũrehaga nginya ngaranga he handũ matwaragwo. Okay. Maga rehab. Rehab. Rĩu mũndũ amenyerete gwĩtheca rĩu akaheo alternative. Nĩ na withdraw ĩkoragwo na maũndũ mayo. Oh yes. Rĩu angenagia mũno akĩnjĩra atĩ arĩ anjia gũtiga maũndũ macio. Tũgakenaga mũno kana nĩ gũkena na at the same time ĩna kĩeha. Gĩkwĩra kuma atige nginya iroto iria ararota. Ararota TV inamĩte, araraga anyitĩrĩire TV ta ĩno ĩ stand atĩ nĩ ĩragwa. So nĩ athiĩte deep into those things. Na rĩrĩa twamwarĩirie mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ena car wash na nĩ mũndũ ũrĩa thũkũmĩra. Ũguo andũ aya nĩ mentorship maga, nĩ mũndũ wa kũmanyita guoko. Na arũme arĩa othe twĩ bũrũri ũyũ wa Kenya kana twĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ, ũngĩtũma ũnyite tu ũmwe, warie ũthiĩ na journey ĩyo na mũndũ ũmwe, warĩkia Ngai agũkorwo akũrathimĩte. Ona ũgĩcokera ũngĩ na ũgakora nake harĩ ũngĩ wamwoire. Nĩ tũkũnina maũndũ maya. Nĩguo. Tondũ nĩ kwaria nĩ mental health issues. Warie nake ũmwe ũmwĩre harĩa aragerera rĩ, kwaga wĩra ona ithuĩ twanaga. Wanaumagara ũkainũka hwainĩ ndũrĩ kĩndũ ũthũkũmĩte. Na maũndũ macio matiatũmire ũthiĩ maũndũ-inĩ macio. At the end of the day nĩ ũramenya hena future, hena ciana, hena bũrũri nĩwe ũtegemeire. Thengiũ mũno. Harĩ hĩndĩ tũrekaga ũthuthuria no nĩ gũ-support ũthuthuria ũngĩ ũrekĩtwo ũkarora mathiko maingĩ marekĩka rĩ, very unfortunate na arĩa mahutĩtio nĩ maũndũ mau poleni. Mathiko maingĩ marekĩka icagi-inĩ na mataũni marakuruhania njohi. Ũgakorwo nĩ mũtino hauma njohi involved. Okorwo nĩ njũragano hauma njohi involved. Akorwo hena mũrimũ kana wa cukari kana nĩ wa kĩ, sorry to say, mũndũ ũcio harĩ njohi involved gatagatĩ. Yani njohi ndĩraga handũ. Na rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ biũ biũ na ũngĩkua nĩ kwaga wĩra ũkona ca. So nĩgetha akue nĩ wĩra ũyũ ti wĩra haswa, nĩ njohi yaingĩra kwaga-inĩ wĩra. Koguo njohi wa mbere nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere ĩ haha kĩhumo-inĩ. Na nĩ mwaria wega mũno uga mbara ĩno no tũruire ithuothe, na nĩ uga handũ ha aciari maretana kababa na kamami. Ndĩrauria atĩrĩrĩ waigua, kũrĩa gũkorwo hihi nĩ tondũ ũrĩa twahũrirwo iboko nĩ twĩtigagĩra kũhũra ciana citũ, tondũ niĩ nĩ ndohagĩrĩrwo mũtĩ-inĩ na ngahũrwo na ngarũmwo ũgĩkania ũndũ. No ngĩũria no njĩke mwana wakwa ũguo, ĩngeciria kwaga kũmwĩka ũguo rĩ, nĩrĩo ndĩramuonia wendo. Aciari aitũ nĩ gũtũmena matũmenete magĩka ũguo, kana nĩ hau kabere onaga rĩu harĩa tũrĩ kwa ihinda rĩrĩ. Aciari aitũ nĩ matwendete mũno na nĩkĩo mekaga ũguo. Aciari aitũ matiaroraga thaa ici, maroraga future itũ. Nĩ mamenyaga ndaga kũmũrũnga thaa ici, mũtĩ ũrũngagwo ũrĩ o mũnini, ndaga kũmũrũnga thaa ici akũra he handũ itakahota kũmũkinyĩra, ndikahota kũmũikaria thĩ kũmwĩra. Nĩkĩo matwĩrire na mekaga matũhũraga tũrĩ anini, na nĩkĩo tũrĩ twakũrire twĩtigĩrĩte. Reke njuge ona gwĩtigĩra kwĩhia kana gwĩtigĩra kĩrĩa weragwo nĩ mũciari. No na wacemania na mũndũ ta ũcio wa ndawa kana ũrĩ mũrĩu, nĩ ũraririkana na ndĩ mũnini mami nĩ anjĩraga ndikanende ndangĩenda kuona hana mũndũ. Ũguo nĩ ũraririkana, you have something to remember na kũrelate nayo. Ũguo mũndũ mũgĩ ndathomaga na rĩake, athomaga na rĩene. Reke twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, Aciari arĩa twĩ kuo thaa ici, there are alternative ways cia coercive discipline. Nĩguo. Ta rĩu angĩkorwo ndũrenda kũhũra mwana waku rĩ, Eh. ndũgĩethe handũ arĩmenyaga hĩ ndahĩtia mami anjĩra njikare harĩa, hau ngamenya nĩ ndĩhĩtĩtie makĩria. Hena alternative ways cia kũ-instill discipline harĩ ciana citũ. Wewe ũtarenda kũhũra waku rĩ, ndũgĩethe that alternative way nĩgetha amenyage wega na ũru. Yes. Mwĩre mana ũkamenya weka ũru nĩ na repercussions, hena kĩrĩa weka ũru nĩ hena iherithia rĩa ũru ũcio, weka wega hena reward ya wega waku. But at the end of the day umere maũndũ maya mothe tũtireka nĩ tondũ wa kũmũmena, ona ndirakũhũra tondũ nĩ ngũmenete, ona ndirakũ punish nĩ tondũ nĩ ngũmenete, nĩ tondũ nĩ ngwendete, na ndirarora thaa ici atĩ ruo rũrĩa ũkũgerera, ndirarora future yaku, na future ĩyo ũngĩgakora challenge tena, ũngĩgaka ihĩtia kana ũkore nĩ ũkwĩhia, nĩ ũkaririkana nĩ wakanĩtio na nĩ wahũrĩtwo nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio. Thank you. Asante sana. Nĩ magĩithio nĩ Kĩmani wa Acira ngĩũka mwena waku na Daniel. Aranjĩra arĩ mwena wa Kiambu, ũyũ nĩ president wa arutwo othe a TVET. Asante sana Kĩmani wa Wachira ona gũtũma menyane na njamba ĩ haha ya bata mũno. Rĩu twatuma ũrata. Edward Kinyongo aranjĩra homeschool, kanisa and work must take deliberate and purposeful effort for character development. Ti mũndũ ũmwe wiki, ndĩrerwo ithuothe mũciĩ-inĩ, cukuru-inĩ, kanitha-inĩ, ona harĩa ũrutaga wĩra kũrũngana nĩ gũkorwo na programs icio, nĩ mũkorwo na ihinda rĩa kwarĩrio, kana nĩ kanitha-inĩ kana nĩ cukuru-inĩ, kana nĩ harĩa ũrutagĩra wĩra kana nĩ mĩciĩ-inĩ. Nĩ tũthiĩ mwena waku Karithi. Ngwendaga kuongerera, nĩ ndakena mũno nĩ mũthuri ũrĩa atarĩria wega. Nĩguo nĩguo. Atarĩria parent responsibility Very true. yake, mũciari ũigĩrĩrĩki wake kũrĩ mwana, na ndauga hau atarĩria wega mũno na ndikuongerera. No niĩ wakwa niĩ ngũndwerwo na ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. Nĩguo nĩguo. Ndĩmahe mwĩhoko, ndĩmere aingĩ arĩa amwe ndani ndanoka, I have come arĩa njũkĩte across nĩ arĩa makoragwo rĩngĩ mũndũ agakorwo agakinya mũthia agakua ngoro, maybe agathi college kibahati mbaya, by mistake njũru, akarĩngĩ gũkorwo akĩaga kũrĩkia, agekora nĩ mahĩtania na aciari, nĩ ahĩtania na arata ake othe, akarigwo ngũrora ngũrora nako gũtirĩ mũndũ ũranji. Frustration. Frustration icio nĩ citũmaga rĩngĩ aingĩ ao makaingĩra ũnyui-inĩ wa njohi. Rĩu wekora situation kũhandũ kĩũndũ nĩ ũritũ, rĩngĩ nĩ wagĩa nda, tũndũ yani tũu tũ accident tũu na tũkĩ tũu twa tuothe. Mũtũrĩre. Yes. Tũu rĩu tũgakũgũithia thĩ, ũkona rĩu haha hatirĩ handũ ingĩũrĩra, ndorĩra kanitha nĩ megũthiĩ makĩũragia rĩngĩ ndoka tondũ nĩ ndĩrahĩtirie, kana tondũ nĩndĩrekire fulani, kana tondũ we nĩ arona kaĩ andũ maramenya gĩtũmi gĩake gĩa gũka kanitha, akona na kabithie kĩrabu ĩ thiĩ kũrĩa, tokorwo kũrĩa nĩ nguona tondũ kũrĩa twathiĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mũgũkĩaria, mũrĩ arebi mũkwaria ndeto iria mũrenda kũigua thaa icio. Haya, ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro na kwaga rĩũrĩro, gũtirĩ na handũ mangĩũrĩra. Hatirĩ na handũ mangĩũrĩra, tondũ rĩu acio makĩaga makorwo na frustration, rĩngĩ nĩ cia biacara, rĩngĩ mũndũ nĩ andĩkĩtwo wĩra o tondũ wa njohi ĩno rĩ, ĩgatũma ebuto akona ĩ ngũingĩrwo ngũmenywo kũmĩnyua ĩ na njoke gwitũ gĩcagi ndĩmĩnyuagĩre kũu. Ona andũ aingĩ ũkoraga kũrĩa gĩcagi marĩ no Nairobi, maica makĩmathiĩra kidogo, makĩona reke njoke gĩcagi. Macoka gĩcagi makeyũria, rĩu nyina ng'ania, ithe wa ng'ania, andũ aya mekũngua atĩa? Ona kabingĩ tũranyuage gathate gaka ĩ nĩgetha gagaikara ndĩ sawa. Warĩ nĩ peer pressure. Peer pressure nayo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Rĩu ta kũrĩa ma university-inĩ, peer pressure, tondũ kũrĩa mũtirĩ na aciari, ũrokĩra thaa 2, ũrokĩra thaa 4, ũgĩũkĩra ũguo hau tu nona nginya hostel ba nyũmba ĩrĩa ya thĩ, ground floor, nĩ kĩrabu gĩ kũu, koguo ũrokĩra ũkĩhatũka ũkĩgĩra mandathi, ũgĩcoka ũũ na ũrerwo utaonja hii, utaonja hii. Ũguo ũrauga nĩ ma nĩ ma nĩ ma. Rĩu kĩndũ peer pressure, wĩ ta mũrutwo kana wĩ ta mbeũ njĩthĩ, we nĩwe ũbatiĩ kwĩrigĩrĩria. Waigua mũndũ arakwĩra, na andũ nĩ mendete indo cia cari mũno, mũndũ ekũigua, "Hey, ũyũ nĩagũrire whisky, ũyũ nĩagũrire maciĩtaga mzinga," nĩguo magĩciĩtaga, akwĩra shika itu uende ukakunywe, ũkona reke thiĩ ndeng'ere ngĩkĩrĩkia ndĩrarĩkia ĩ nyue, na tondũ na kĩrathi rĩngĩ ona rĩngĩ ũmũthĩ ndirĩrĩ, reke nyue kũnyua, agacamacama kidogo. Rĩu akorwo mũndũ ararĩ first year, ararĩ first year, akinya agĩkinya second year, rĩu nĩ amenyete mũcamo wa njohi nĩkĩ. Agĩkinya third year, rĩu third year rĩngĩ akorwo na tũmoritũ twa mũtũrĩre, mara rĩngĩ nĩ ũpungu, mbeca cigakorwo nĩ ciathiĩ thĩ, ndarĩ na mbeca, akona rĩu haha gũgũthiĩ atĩa, na njohi rĩu nĩ atuĩkĩte addict kidogo. That means rĩu akwanja rĩu kũnyua ici cia renja renja, agathiaga o tũrabu o tũthukuru, tondũ kũrĩ na irabu cia O kũu nĩ no gũikaraga andũ angĩ. Koguo kwĩna andũ, kwĩna njohi cia goro na cia raithi. Ambĩtie na cia goro, rĩu agacoka rĩu akorera tũtũ tũnini, na ici nini no nĩcio ciramathũkia mũno, na mũndũ agakorwo rĩu ici nĩ spirits, koguo cikũmũ destroy mũno maũndũ make. Rĩu wa kerĩ, wa gatatũ nĩ idleness, gũkorwo hatarĩ ũndũ ũreka, ũgakorwo wĩ idle, we ũkĩrire ndũramenya ũkũrora nakũ, ũkĩrire ndũramenya ũgwĩka atĩa, ndũbangĩte ũhoro wa mũthenya waku. Akorwo ndũrĩ na ndũrĩ na plan rĩ, ũgakoraga no wĩrirwo ũrerwo tũthiũ, ũgathiũ, tũthiũ, ũgathiũ. Ĩyo nayo nĩ thĩna ũngĩ. Koguo nĩ wega ona ĩkorwo gũtirĩ mawĩra, niĩ ndĩramenya gũtikĩrĩ, onakorwo gũtikĩrĩ mawĩra rĩ, mũndũ acarie o kaũndũ tu kangĩmũiga busy tu, o kaũndũ tu. Thank you. Na njohi tikio kĩhumo, tondũ mũndũ ũrĩ wĩra na ũtarĩ, ndauga harĩ maũndũ maroragwo wĩra ũkĩheanwo, ĩĩ, harĩ ũroragwo. Koguo ũranyua tondũ ndarĩ wĩra, amenye ona wĩra woneka ndarĩ na chances cia gũkorwo wĩra. Ndacoka ndathikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa Kagwa-inĩ akwaragia nawe, ndagũthikĩrĩria rĩu wĩta mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ ndona andũ aya marĩ frustrated, nĩ maragariũrĩrwo mũndũ gwĩtwo Kagwa-inĩ, nĩ tondũ sometimes nĩ kũrĩ maũndũ mahanĩkaga kũrĩa mathukuru-inĩ mbeũ njĩthĩ-inĩ marĩ, ũgakora mũndũ ũyũ rĩngĩ harĩ kĩũndũ gĩoka nĩ akora nanda, kana nĩ ahe mũirĩtu wene nda, kana ona reke hũthĩre the simplest, nĩ your laptop kũ handle that. Nĩ ũkoraga andũ amwe rĩngĩ ndangĩhota, akaremwo nĩ gũthiĩ kwarĩria aciari, na ũkona kĩndũ kĩrĩa rĩu ũrigagwo ũyũ kaĩ ahana atĩa, laptop nĩyo ĩratũmire eke gĩko ta gĩkĩ kinya erute ngoro, erute muoyo. Ũgakora nĩ kaũndũ very minor. Ngarigwo tũngĩka atĩa, tondũ rĩu haha ndĩrona kinya mũndũ we mwenyewe nĩ tarĩ we ũbatiĩ. Na hĩndĩ ĩyo mũkoragia, nĩ nguonaga rĩngĩ mĩthingi yarĩ ya goro mũno kũrĩa tũkĩrerwo. CRE was a must subject, ithĩramu nĩ makorwo ciao mĩthingi, nĩ wona mĩthingi ũthiĩ Sunday school. Rĩu ndarigwo kana nĩ tũrĩ na mĩthingi ĩyo, nĩ niĩ ngĩrĩmwo mũthingi. Na Mũgĩkũyũ nĩoĩ mũno akiuga njũgũma njega yumaga yumaga ikũrĩro, yes. Rĩtwa rĩu ikũrĩro rĩ, nĩ ndĩna maana nĩ kũringana na ũrĩa mũndũ aiguaga. Ĩĩ, nĩma. Harĩ ikũrĩro gũkũra na harĩ ikũrĩro rĩa kũrutwo. Yes, true. Rĩu niĩ njũĩ atĩ ndiumaga harĩa ĩrakũrĩrwo, gũkũrwo, kũmunywo, yumaga harĩa ĩkũrĩire. Nĩma, nĩma. Tondũ harĩa ũkũrĩire rĩ, kana ũrĩa ũreretwo rĩ, kuma kũrera ti mũthenya ũmwe. It's a process, it's a process. Rĩu that whole process is very important, ĩ bata mũno harĩ mwana. Nĩkĩo ũrona mũndũ araiywo thimũ kana ehia, kana ona mwana thaa ici ehia nĩ aretigĩra kũbĩca aciari, tondũ ndikĩũĩ kana aciari nĩ ndikĩũĩ kana aciari nĩ tũkĩhĩtagia mũno ũrĩa tũkĩdisciplinaga ciana citũ, instead of maybe kũgia the right way, tũkama matwĩtigĩre makĩria nginya matingĩhota gũtũ face. So niĩ ingĩhoya aciari, reke tũtigetĩkĩre atĩ mwana amenye ikũrĩ akĩkũrwo, nĩ agĩkũrwo maybe agakorwo nĩ aingĩrĩte mũno ya ndawa-inĩ icio, njohi-inĩ icio, nĩ ekorire maũndũ maritũ atĩ aramenya wothe yake rĩrĩa arakua, rĩrĩa aramunywo hau. Reke tũmarere wega na na challenges, most of these challenges nĩ tũkũ avoid. Tondũ na arĩa mena challenges, reke ngwĩre, ona nĩkĩo njokaga ũgĩkũyũ-inĩ, nĩ maugaga mũigua kana kĩ ũrutagwo mwĩruti. Reke aya mathiĩte matige kũrĩra tũthate-inĩ tũu, tondũ mwanake ũyũ nĩ aracokera tũthate mũno. Reke matige kũrĩra tũthate-inĩ tũu, reke tuone kana athuri kana generation kana makanitha, reke mone hena effort. Ndigwĩciria he mũndũ ũrĩ wathiĩ kanitha akaingatwo akiuga niĩ ndĩrenda gũteithio 1 2 3. Nĩma, nĩma. Matige mathiĩ ngurubu-inĩ kana ciama-inĩ cia athuri kana kũrĩa andũ macemanagia makoiga tũrenda gũteithio, no makaingatwo. Ũrutagwo mwĩruti, reke mũndũ aime harĩa arĩ. Geria tu. Thama. Geria tu kuma kinyũkia ikinya, na wakinyũkia ikinya rĩu he mũndũ ũkuona effort yaku na agũtware to the next level. Ndũgaikare o rũĩ-inĩ, harĩa mathiaga nĩ maũndũ mamwe rĩ, ndawa ici na kĩ nĩ maũndũ me magigi, ona nĩ moĩ ũguo. He mũthuri ndĩreraga handũ tũrarĩ hwaĩ atĩrĩrĩ, nĩ makaga mũno nginya nĩ andũ a thigara, tondũ atigaga mũkawa mwega harĩa tũikarĩte, ũkamũkora kĩoro nĩguo aragucĩria thigara. Na nĩma. Nĩwona? Na kũu marũgiri-inĩ. Kũndũ ehithĩte nĩ tondũ ti kĩndũ kĩega. So nĩ aramenya. Nĩ aramenya onake. Reke agerie tu gũkinyũkia ikinya, eyumĩrie harĩ andũ, eyumĩrie kwĩ ngurubu, eyumĩrie kwĩ makanitha. Na ndĩna ma gũtirĩ mũndũ ũkamũingata. Nĩakaiyũkio na nĩagateithĩrĩrio ikinya. Na ingĩkorwo ndikĩrĩ na ũhoti na nĩndona nĩageretie, ithe ndigũkĩmũtwara harĩ mũndũ ũrĩa ũkũhota kũmũteithia. Nĩma nĩma. Ĩni. Wa mbere nĩ eyarie. Na ningĩ etĩkĩre, reke etĩkĩre na thĩna. Yes, yes. Etĩkĩre na thĩna rĩ, ũteithio nĩ ũkuoneka. Nĩma. Reke tũtige tũtũraga na expectations. Reke tume expectation, to accept the reality that is there. To accept. Twetĩkĩra rĩu rĩ, nĩ hĩndĩ ũteithio witũ ũkwambĩrĩria. Nĩma nĩma. Reke twĩtĩkĩre. Thank you mũno. Gwĩtĩkĩra nĩ kĩndũ kĩa goro mũno na gũkinyũkio toguo twauga ũkamenya wĩna thĩna na njĩragwo hinya ũrĩa wĩnaguo no ũhinyĩrĩrie no suppress thĩna ũrĩa wothe wĩnaguo we mwenyewe. Na thani nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ndĩrera andũ matarĩ wĩra rĩ magerie mũno matikagĩe nda. Wamba wamenya harĩa ũrĩ rĩ ambe wĩbange yani Nathaniel rĩu wamenya harĩa ũrĩ wĩ mũmbeũ njĩthĩ kana wĩna bamĩrĩ tokorwo tayari ũkĩrĩ na bamĩrĩ na ti ũru arĩa menao. Reke njugire handire bamĩrĩ. Enda yoyothe. Nĩ package. Nĩguo na ndĩrarora atĩrĩrĩ, they need to be organized and discuss their problems and solutions. Ĩni kinya mĩeke ta ĩno ta rĩu Nathaniel woire kanya woka ti atĩ nĩ tũrakũrĩha winũke no nĩ wonire nĩwona sacrifice icio maũndũ ta macio nĩ ma bata mũno na ndĩrerwo nĩ Wachira wega mũno. Nĩ Kĩmani wa Wachira arĩ Kiambu ona hamwe njĩra ngeithie njamba ĩno gwĩtwo Kagwainĩ. Inyuothe mũratwĩrorera na nĩ ngatho tũkirie kũrĩkĩrĩria no nĩ ndona mbara ĩno nĩ ya andũ othe. Nĩ waririe ũhoro wa nyumba kumi kana organization thĩinĩ wa society mangĩingata mwendia ũyũ wendagia njohi irathũkia andũ. Nĩ of course matikũingata mũhũri wa biacara harari mũndũ wĩna marũa makũingata ĩno mĩkora aya mararuga njohi chang'aa. Ona thirikari ĩna part yayo aciari mũno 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 mena part nene na mũndũ rĩu we mwenyewe kĩũmbe rĩ ena part nene. Tũkĩrĩkĩrĩria Nathaniel twĩna ndagĩka o nini ngũkũhe kanya warĩrie mbeũ njĩthĩ nĩ mũrageithio mũno nĩ Masimasi Samuel Salome Muturi Yobi Yobra asante sana Purity wa Mai Monica wa Tere na nĩ ũrĩte mũno Monica Grace Newton Nicholas Munyua Muse George Kuge thengio mũno na Kamau maranjĩra me mĩtambo-inĩ ndĩmũgeithie Skyboy Real Rapper ara icio nĩ ciaingĩha. Reke nyongerere kidogo. Ongerera ongerera ongerera. Atĩ wa mbere mbeũ njĩthĩ ndagetigĩre kwĩitũrũra kuga thĩna wake. Reke auge atakũjanjwo abatiĩ kwĩitũrũra ateithio kana egũteithĩka we akorwo akĩmenya nĩ eitũrũra tondũ wa mbere kwamba kwĩitũrũra nĩ ateithĩka. Kĩndũ gĩa kerĩ amenye gwĩka mahĩtia ti ũru ũru mũnene nĩ gũcokera rũu nĩ hokaga thĩna. Haya hau nĩ kũrĩa njuge atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ aririe wega mũno parent responsibility. Yes. Niĩ kĩnyambe ndore na thirikari. Thirikari kũhĩtũkĩra thirikari county government na national government. Yes. Na njuge nginya kũrĩ macibũ. Twahutia ũhoro wa njohi mũno. No kũrĩ na indo ingĩ ta bangi ona bangi ti ndawa njega. No njuge akorwo nĩ county iwatu mũgũka nĩkĩ gĩtũmaga tũtikarĩrie nĩ ndĩramakire kuona mũgũka nĩ watwara andũ rehab marĩ mazeze mazuzu na mũndũ ũcio ũkaigua nĩ mũgũka ahũthagĩra peke yake mũgũka mĩra whatever to njiguaga nĩ tofauti whatever the category umaga mũtĩ-inĩ ũcio wa mĩra. Rĩu mũgũka ngwĩciria nĩ tondũ ĩonekaga it's a little bit legal no kũringana na niĩ ona no thĩna mũnene mũno tondũ no ti Friday ndigana kwa igana ayuthi arĩa magũkorwo ũkorwo ũkiuma kũrĩa Chuka kana Meru anake othe gũkinya Saturday na Friday Saturday na Sunday maũhũthagĩra mũno ona ũthiaga ũgakora kila mũndũ nĩ nginya ũkinye nginya kanitha-inĩ ũkore hakuhĩ kila mũndũ ti kanitha-inĩ no ũgĩthiĩ ũrona hakuhĩ kila mũndũ nĩ ararĩa. Reke nyambe niĩ njerekerie ũhoro njerekerie nyambe njarĩrie ũhoro na njarie kũrĩ thirikari mũno mũno kũrĩ national government kũhĩtũkĩra rũhonge rwa NACADA. Rũhonge rwa NACADA nĩ rũrondagĩrĩra kidogo ti mũno no rũhonge rũrondagĩrĩra kidogo tondũ maũndũ ta maya rĩ NACADA ĩbatiĩ gũkorwo kũndũ guothe kwĩna mataũni ĩkĩhe awareness andũ ĩkĩmera atĩrĩrĩ tafadhali tafadhali tiganai na ndawa cia kũrĩa cia kũrebia tondũ nĩ rũhonge rũrĩa rũtengetwo nĩ thirikari tondũ thirikari nayo rĩ ũmenye he kĩndũ ĩramũkĩra kumana na njohi ĩrĩkũ Na thirikari moe andũ aya mendagia njohi kana mendagia icio njohi, thirikari ndiũĩ atĩ andũ mendagia njohi njũru, moĩ mekaga biacara legal, nĩ maĩ mana mena marũa, njohi ĩrĩa mendagia ĩ sawa. Thĩna ũrĩa ũkaga nĩ andũ arĩa maratũma gũthiĩ kũrora njohi icio kana nĩ njega kana ti njega. Thirikari kũhĩtũkĩra mũndũ ũrĩa wa harĩa thĩ, cibũ, cibũ nĩwe abatiĩ gũkorwo akĩregulate mũno mũno matũra, amenye kwĩna irabu cigana. Rĩu ta gwitũ nĩ sorry nĩ kuga ũguo, gatũra kanini tu no kena irabu 7, kanitha ĩmwe, ũkarigwo irabu 7 nĩcio irarĩa, nĩcio irarĩa. No ngwĩciria hau hena ũkarabati wĩkĩtwo, irabu icio cigakorwo ciĩkĩ ciĩ kũu. Then hagakorwo atĩ irabu icio cirahingũrwo kuma kĩroko, to nginya mũrango ũhingũrwo, back door ĩyo nĩyo mendagĩrio. Macibũ nĩ magondereire, na rĩu thĩna twaria ũhoro wa macibũ makona kaĩ tũramarumia, no ti kũmahũra, no nĩ maragonderera tondũ he kĩrĩa maranenge maranengerwo. Koguo thirikari kũhĩtũkĩra rĩngĩ OCS, tondũ OCS nĩyo nyonaga marũa mũno na OCPD na ndawa cia kũrebia, magatũma directive, magatũma ngari ciao kũrĩa cirore kana njohi ici nĩ irendio na andũ a bangi. Yes, thank you, thank you mũno. Rĩu nĩ waragĩria mbeũ njĩthĩ, nĩ wĩkaga mentorship programs na andũ, ndigũkũhe kanya gaka ũkĩmahe namba ya thimũ andũ meyarie, no tũkũrwo ũguo na ndĩrona mũthenya ũgĩe na mũthenya wa youth every week 1 hour, tondũ rĩrĩ kũrĩ maũndũ amwe mbeũ njĩthĩ onamo maiguaga comfortable makĩhingũkĩra mbeũ njĩthĩ enzao. In this case kinya men trauma, mũndũ ekirwo kĩũndũ ndangĩhota kwaria, atũire nakĩo. Reke tũrũe mbara ĩno yothe. Ona mweri ũyũ wĩ mwerũ rĩ, no nyende mũndũ eke ũrĩa niĩ ngũthiĩ gwĩka, woe tu karatathi, andĩka weakness ciaku na strength ciaku, rora nĩkĩ gĩkũgiaga. Okorwo nĩ ahiki andĩka, okorwo nĩ njohi andĩka, okorwo nĩ bangi, then know how to deal. Tondũ ndũngĩhenia na Daniel nĩ nĩkĩ gĩkũrũndaga. Niĩ ndĩ haha nĩ njũĩ for sure, nĩ njũĩ nĩkĩ kĩnũndaga, but ndingĩtũra ngurumanaga all through o njugaga atĩ nĩkĩ kĩkĩhĩngaga. Nĩ harĩ point ĩrĩa Kagwa-inĩ augire oya ikinya, kinyũkie, eheria ihiga rĩu rĩkũhĩngaga, so tũtigatũrage ũndũ ũmwe. Na rĩu nawe mũndũ ũrĩa ũranyua, nĩ ndĩrona na nĩ thengio mũno naniĩ nĩ gũtũma mũnjarĩrie na nĩ mwandara na mwanyonithia maũndũ mamwe manene, no mũndũ ũcio nake ũranyua nĩ harĩ matua abatiĩ gũkorwo agĩtua. Heana namba ya thimũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na Kagwa-inĩ, kana Kagwa-inĩ ambe arie, na nĩgetha ũcoke ũgĩtũhe namba. Na mathukuru-inĩ nĩ ũthiaga still gũtara mbeũ njĩthĩ. Thank you. Ũhoro wa kũrĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, it is very true, kwĩna bodies cia thirikari ciagĩrĩirwo kũruta mawĩra macio nĩagweta ũhoro wa NACADA, but also hena bodies ingĩ kana parastatals cia thirikari cirĩ hau nĩgetha iteithĩrĩrie nginya andũ acio ethĩ, andũ arĩa we mũndũ mwĩthĩ, you have your idea. Hena a whole kĩrĩa ya thirikari ĩtagwo MSEA. MSEA nĩ Micro Small Enterprise Authority of Kenya. Ĩyo no ũngĩthiĩ na ideas ciaku, thirikari mwenyewe ĩgũgũteithĩrĩria na ĩgũteithĩrĩrie na ideas ciaku. No kwĩna atongoria, kwĩna atongoria itũra, aria nao ũteithĩke, tondũ andũ me willing gũtũteithĩrĩria kana gũteithĩrĩria andũ acio, tondũ itũra rĩngĩkorwo rĩtakĩrĩ na andũ marĩ njohi-inĩ na ũrebi na kĩrĩ, ingĩkorwo rĩ rĩega mũno. Ndagĩrĩ njohi ndĩnyuo nĩ arĩa matarĩ, arĩa mena mbia nĩo manyuaga biũ, nĩmanyuaga njohi ndĩgĩthiaga na level kĩrĩa ũrahota kũgũra. Ũguo reke tũtige kwĩgwatia njohi, reke tũ take responsibilities, reke tũtuĩke to take control of our lives. Wewe mũndũ mwĩthĩ ndũkegwatie, ndũkorĩre njohi-inĩ, we do the right thing, tondũ nĩ ũĩ at the end of the day ona ũgĩteng'erera njohi, nĩ njohi tiyo solution, tondũ warĩũkwo thĩna waku ũkũũkora o hau, ndũnaninwo nĩ njohi. Ũguo rĩ, rekei tũrũgame, twĩrũgamĩrĩre, tũrũgamĩrĩre mĩciĩ itũ, tũrũgamĩrĩre matũra maitũ, na tũrũgamĩrĩre bũrũri witũ. Nĩguo. Ĩyo nĩyo challenge kũrĩ andũ ethĩ. Thank you mũno, asante sana. Ĩyo nĩ discussion njega. Rĩu nĩ ndagĩka ĩmwe rũgame 3:30 tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. No watho nĩ wa bata harĩ matũra njũĩ ta Kijabe na Thogoto, handũ area njohi citangĩendio tondũ nĩ marĩ na mawatho na mĩtaratara yao, handũ hakuhĩ na makanitha fulani, PCA I think so. So watho nĩ ndona nĩ kĩndũ kĩngĩgirĩrĩria maũndũ, na ona no wĩhe watho wĩwe waku kĩũmbe, njuge niĩ ndikaingĩra, ndamenya thĩna nĩ ũrĩkũ, tondũ ũma nĩ atĩ no tũthiĩ ũguo ithuĩ atatũ tũrĩ kĩrabu, no nyue no nyue na nyue, na niĩ ngokĩra njũke wĩra kaigua remererwo biũ, we no ũthiĩ ũrware. Watu ni tofauti pia, we nĩwe ũbatiĩ kũmenya nĩkĩ kĩu gĩtũmaga ũgwe. Tũrĩkĩrĩrie na Daniel kiugo kĩa mũthia na namba mũndũ ũngĩenda kwaria nawe, Na ũngĩigua nawe no ũkĩheane niĩ ndiumanaga kanya ta kau tũkĩrũnga rũrĩrĩ na nĩ ngatho mũno makĩria. Niĩ nguga ciugo inya Yes. kũrĩ mbeũ njĩthĩ. No nginya twĩtĩkĩre tuge say no to drugs. Say no to drugs kana uge no to kĩndũ gĩothe kĩrĩa ũrona nĩ kĩragũthũkĩra. Niĩ njĩtagwo Karĩithi na namba yakwa nĩ ĩno ũngĩenda kũnginyĩra. Nĩ njaragĩria mbeũ njĩthĩ othe arĩa me running institution na ona arĩa matarĩ running institution gũkũ matũra-inĩ nĩ thiaga ngĩmaragĩria. Namba yakwa nĩ 0746 88 6859 0746 88 46 sorry 0746 59 46. I think I'm confusing. Sorry. Ĩrĩa ĩ kĩongo. Ĩkĩheana ĩrĩa ĩ kĩongo. Onokorwo nĩ ĩrĩa ĩna ĩ mũtwe. 0704 522 433 0704 424 522 433. Ĩyo nĩyo yakwa official. Thank you. Asante sana. Tukĩrĩkĩrĩria kiugo kĩa mũthia ndĩmwendithĩrie wikendi njega. Na nĩ gũcokia ngatho gũtũ host gũkũ, njokerie Wachira ngatho, njokerie our chairman ndĩ taingĩ biũ wĩna ingĩ gwĩ group nyingĩ mobile community. Okay. Ndĩmendithĩrie Christmas njega na mwaka mwerũ wĩna irathimo, of course na family yakwa na ciana na aciari akwa na andũ othe arĩa twĩtaine nao. Ngai amarathime. Amen. Asante. Thank you. Mũthoni njĩtĩkĩria ngeithia na kerĩ. Mageithie. Matigagĩthiĩ kũnegenia. Mageithie mageithie. Ndĩna mwanake wĩtagwo Kamau Jacques. Ũcio nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno na mwanake wĩtagwo Josephat Maina. Mageithĩke mũno. Nĩguo. Me mwena ũrĩa wa Ruiru. Asante sana. Thank you mũno. Nĩ thank you nĩ mataro mega manyu. Discussion njega. Haha nĩ kũhingũka. Tũhingũkaga o wega ũguo nĩgetha tũteithie rũrĩrĩ ona ithuĩ tũgĩteithĩkagĩra kuo. So God bless you so much Nathaniel. Wacoka Murang'a geithania, wacoka Nairobi ũgeithanie, na rĩo ũgathiĩ na Laikipia ũgeithanie. Nĩ twakena mũno. Ngai amũrathime. Tindai thayũ. Inyuothe twaranĩria hamwe na inyuĩ. Mũndũ gwĩtwo Edward Kinyungu auga twethanage na mbeũ njĩthĩ, nĩ marabatara mũno kwarĩrio. Ona ciringi ĩrĩa yothe marathũkũma rĩ, nĩ onio harĩa gũtwarwo. Kwĩna energy nyingĩ mũno kũrĩa irabu-inĩ, mĩtaro-inĩ itũ kwĩna energy. Reke tũrũe mbara ĩno. Na nĩ mwaria wega mĩario-inĩ yanyu inyuĩ rĩngĩ mũkũt. Waga kũrũnga ũcio wĩ hau waku wa neighbor, no agakuoheria. Rĩu ture thũkũmĩte tondũ ndũrĩ na ihinda rĩa kũmũtara, we thũkũma tondũ amũtarire agakuohoria kĩrĩa gĩothe. Mbara ĩno nĩ itũ. Niĩ ndĩ mũnini ndahũragwo nĩ mũtumia ĩtagwo nyina Nancy, na tiwe mami ahũraga, na ndingĩthiĩ kuga tondũ auga nĩ nguongererwo mbara. Ndarerirwo nĩ community. No tũcoke hau tũrere community. Nĩ twendanei, nĩ tũrũmbũyanieni mũno mbara ĩno ya njohi na ndawa cia kũrebia, tondũ onao nĩ makũ introduce kũrĩ icio ciaku. Koguo rekei tũrũe mbara ĩno yothe. Na ndakena mũno nĩ twacira wega. Harĩ mũndũ ndahingĩrĩria ũndũ? Rĩu rĩu tũrahinga kiumia na tũhinge mweri. Harĩ mũndũ ndahingĩrĩria ũndũ? Mũthĩ twĩ na mahoya manene ma mwaka. Wa biacara ka Mũkũnji. Okay. Tũrahinga bara hau ka Mũkũnji borithi. Niho tũrĩ tũgĩcokeria Ngai ngatho. Wow. Nĩ ũndũ wa mwaka tũkoretwo naguo. Nĩ wega. Nĩ tũcokerie Ngai ngatho hamwe. Nĩ ma. Thank you mũno. Harĩ kĩndũ ndakũhingĩrĩria. Thank you mũgĩthiĩ kũhoya. Na mũgĩtũhoere tuona kanya nĩ tũgũka, no nĩ tondũ nĩ mwĩbangĩte rĩ. Na nĩ ũndũ mwega ũcio mũno. Koguo nyarĩrĩ-inĩ cia Jehova niĩ ndĩramwendithĩria wikendi ndathime. Mweri mũrathime wa Dithemba, twerwo hinya wĩ moko-inĩ maku. We nĩwe ũĩ matua marĩa ũrenda na mũtũrĩre waku. Niĩ ngũgũtigĩra mau, ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera. Nĩ kĩrĩa gĩkũrũndaga. Niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa kĩnũndaga biũ biũ, nĩ njũĩ nĩkĩ. Ona ingĩkiuga kana njage kuga, nĩ njũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ngwe irima. Na hĩndĩ ĩrĩa wamenya rĩ, ndũkĩmenye ũthinge irima rĩu. Tigaga tu kwĩgwatia, tiga kuga nĩ frustration ĩtũmaga nyue, tiga kuga nĩ mũtumia kana mũthuri harĩ arĩa marĩ family. Tiga kuga nĩ kũrerirwo arerirwo ũru. Uma hau, uma hema-inĩ ĩyo. Mweri ũyũ rĩ, wĩ challenge. Tiga kuga nĩ mambura, kũrĩ makegwatia mambura January. Tunajua December ikifika sasa, my friend, njohi ndĩrĩ mwarimũ. Ndĩrĩ mwarimũ. Na wamenya nĩ gũthũkagĩra, tigana nayo. Reke arata aku arĩa matathũkagĩrwo mathiĩ na mbere. We nĩwe wĩna thĩna, ti arata aku. Thank you so much. Nĩ thaa 3 hĩtũkĩtie ndagĩka 34 cia rũcinĩ. Ũmũthĩ nĩ Friday Dithemba 1, na mũthenya wa kũririkania mwĩroreri witũ kwĩthema na kwĩgirĩrĩria mũrimũ wa mũkingo. Nĩ twĩthemeni. Nĩ twĩthemeni na twĩrore Mĩrĩ ĩno Ngai nĩ atũheire responsibility, na waũrora ũru nĩ ũkorio kĩũria. Twĩna responsibility ya kwĩrora. God bless you. Nĩ ndĩmwendete inyuothe twaranĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kana nĩ WhatsApp, kana nĩ Facebook, kana nĩ Twitter, guothe Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari, ona page-inĩ itũ at Mũthingi TV. Niĩ ndĩramwendithĩria wikendi ndathime, mambura ma thigũkũ marathime, no tũgũthiĩ na mbere kwaranĩria. Wikendi ndathime, kĩrĩa gĩothe mũgũthiĩ mũkĩhutagia kĩngĩrotuĩka kĩrathimo. Na Joshua ĩmwe ĩtwĩrire harĩa hothe mũkũrangithia magũrũ mwĩgwatĩrei na nĩ mũkũheo. Asanteni, God bless you so much. Thank you mũndũ gwĩtwo Tabi Aizo, aharĩria othe atabarĩra ĩno, mũndũ gwĩtwo Brayo, camera person number 1, camera person number 2 gwĩtwo Benson. Asanteni sana. Bilha in our social media, gwathĩka mwena wa TX, timu ĩyo yothe rĩ nĩ ĩrathimwo, nĩ ya bata, nĩ ĩrutaga wĩra mwega. Ngai wa muoyo angĩrwo mũhe wikendi njega. Njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari. Asanteni sana na wapenda, korwo ina wikendi njega. See you then, bye bye.